mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro hwaini. Nini wa munene wa borithi Eliud Lagat kweheria giturwa-ini kwa ihinda. Igoti gutua OCS wa Central Samson Talam aikare rumande. Process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. David Maraga kwendekithia nene a borithi maikio ngono ni kuhenania mehitite. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Namur komen kuga ceceni ciothe cia borithi no muhaka ciĩkĩrwo CCTV. Tariki ni 16 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 gunyitio geni guku kwa metha ya mohoro ya Inooro TV ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na mwathiri na njira ya ciiko nake etagwo Liz Wangari. Guririkanie ni wega ukorwo gitwandikira kuhitukira 2288 mitambo yothe ya Inooro ya ukinyaniria na oho wathi kuria gwa Citizen Digital turi okuo ngehoka urakiri na kiumia kiega na riu ari Jumatatu tukorwo tukiingira matura-ini na kurora maundu maria mahanikite thiini wa bururi ona nja wa bururi. Na tukiambiriria, munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni eheretie giturwa-ini kwa ihinda niguo kuhe mweke mihango ya uthuthuria wa njuragano ya Albert Ojwang ari moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Central Nairobi. Ndumiriri-ini yake ya kuyeheria wira Lagat augite ni agukorwo akiheana uteithio o wothe urabatarika niguo gukinyaniria mihango ya uthuthuria ucio kuria ongereire ati munini wake niwe ugukorwo agikinyaniria motungata mothe ma wabici yake nginyagiria riria uthuthuria ukarikiririo. Na ta uria Kate Muthoni aratariria, kweyeheria kwa Lagat gukite thiku nini tu thutha wa ateteria ihoto cia muingi gutabania mirurungano makienda Lagat eyeherie kana afutwo wira. Kiumia kimwe thutha wa riboti cia gikuũ kia Albert Ojwang ari moko-ini ma borithi kwiyumiria na gucungereria ciuria nyingi na mirurungano ya Kenya o hamwe na ateteri a ihoto cia muingi makenda kioto kia Ojwang, riu munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria urakuruhanio na gikuũ kiu ni eyeheretie gituro-ini kiu. Ndumiriri arekereirie tariki 16 mweri uyu ya kwiyeheria wira. Lagat augite ni undu wa uthuthuria uria urathie na mbere wa gikuũ kia Albert Ojwang ni agukorwo akiyeheria wira nginyagia riria uthuthuria ucio karikiririo. Ongereire ati kumana na riu munini wake niwe ugukorwo agikinyaniria motungata mothe ma wabici yake nginyagia riria uthuthuria ucio karikiririo. Lagat oho augite ni agukorwo akiheana uteithio o wothe uria urabatarikana hindi ya uthuthuria wa njuragano iyo kuria arikiririe na kuheana ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Albert Ojwang ni undu wa gikuũ kia mwana wao. Lagat akoretwo agikuruhanio na njuragano ya Ojwang amu niwe wahurite riboti ya guteta ati ni arathukirio ritwa nenda-ini cia ukinyaniria undu uria wacungiriirie Ojwang agirwo kwao kaunti-ini ya Homa Bay na guikio ngono thutha uria arehirwo ceceni-ini ya borithi ya Central Nairobi kuria arerikana akwiriire moko-ini ma borithi. Kuyeheria kwa Lagat gukite thutha wa mateta ma Kenya na atongoria matiganite aria makoretwo makiuga ni makunyitanira na kwiyumiria mirurungano-ini niguo kuria Lagat eyeherie amu ona thengia wa wira muiganu wa kumugiritania na njuragano iyo ndari araikio ngono kana gutigithio wira. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Kate Muthoni. Na tugitigana riboti yo ya Kate Muthoni tuthie riboti ingi oteo kuria uria wari muni kana uria wari mucirithania munene David Maraga arenda munene wa borithi na munene wa DCI manyitwo orio akiuga ni maheanire woira wa maheni ona thengia wa kunywa muma mbere ya bunge cira-ini wa njuragano ya Albert Ojwang.
Oho Maraga arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie kwa ihinda anyitwo na hingurirwo thitango akiuga kuri na uira muiganu wa kuruhania na njuragano ya Ojwang na tauria Mwangi wa Maina aratariria. Maraga augite akorwo gutiri kinya ri gukinyukio ni akunyitanira na ayuthi mirurungano-ini. Agikinya ndumiriri ya mateta make kuri wabici nene cia ruhonge rwa borithi nyumba-ini ya Vigilance muciini wa Nairobi, uria wari mucithania munene David Maraga ni acakaite kwigucia kwa uthuthuria wa njuragano ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang Omondi. Miriri-ini yake Maraga arenda munene wa borithi Douglas Kanja, munene wa DCI Mohamed Amin Maikiogono akiuga ni maheanire ndeto cia maheni mari mbere ya bunge ona thengia wa kunywa muma. We demanded the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. Oho arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria weheretie wira-ini kwa ihinda Aikiogono orio na hingurirwo thitango akiuga kuri na uira muiganu wa kumugiritania na gikuo kia Albert Ojwang. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat directly or indirectly by himself or through his accomplices is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Maraga oigite akorwo gutire cira ugukorwo wambiriirio iguru ria Lagat ni akumuhandira cira ungi igoti-ini hamwe na kunyitanira na ayuthi mirurungano-ini kuria oritie a Kenya kwiyumiria na njira nene. To be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution, and if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them, and we demand that this be done on or before the 25th of June this year. Hĩndĩ ũyũ atongoria a kĩũteti magĩtongorio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ mathing'ĩrĩirie kĩhoto kĩa Ojwang na kũria arutani maige mĩrothi nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa ũmwe wao Albert Ojwang gĩgakinyanĩrio. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa streets, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya. Mr. President, we are telling you it is a shame when people die in the hands of government and you're the President of the Republic. Sio sawa kabisa. Sio sawa bidii wazazi wanaeka. Yani mtoto wa kipekee amesomeshwa na mzazi ambaye anafanya kazi kwa kware, unaenda unamaliza kwa mikono ya polisi. Maraga oigite kumana na kwigucia kwa president gwathana aria mahutanitie na njuragano ya Ojwang mwerũ ikinya kuronania uria atekiriire ihoto na mioyo ya a Kenya orire family cia aria makuĩrĩire na makagurarĩra mirurungano-ini matari marona kihoto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gwa kahinda ruhonge rwa borithi ni rwikorete haceke makiria ni undu wa kunyitwo kwa migwate kwa andu hamwe na angi gukwira moko-ini ma borithi ni mwaka umwe thutha wa munene wa borithi Japheth Koome gutiga wira thutha wa njuragano cia mirurungano ya Gen Z. Riu munini wa munene wa borithi Eliud Lagat nake ni agwiriirwo ni ithanwa ota riu. Gicimu Joseph ni aratucokia na thutha uria ruhonge ruru rukoretwo na moritu. Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2024 iria yacũngĩrĩirie maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiruku na gucũngĩrĩria ikuo, ruhonge rwa borithi rukoretwo rumurikitwo na njĩra nene. Munene wa borithi wa ihinda riu Japheth Koome acũngĩrĩirio ni gutiga wira na ni thutha wa andu ethĩ kunyitwo migwate na angĩ kuoneka moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kiriga. Muingi wagire mwihoko na ruhonge ruru rukirikana kuhuthirwo uru na Gilbert Masengeli akiheo giturwa giki ta munyitiriri wa ihinda thutha wa Japheth Koome kwiyeheria. Makiria ma rita rimwe Masengeli onekire kwaga gutia watho wa igoti wa gucokia ciuria ciegie kura kwa mbeũ njĩthĩ atatu kuma Kitengela, undu uria ningi wathire na mbere na kuhaka ndoro ruhonge rwa borithi. Mwaka umwe thutha ucio munini wa munene wa borithi Eliud Lagat riu niwe wikorete giterenge-ini giki na ni thutha wa Albert Ojwang gukwira moko-ini ma borithi.
Undu uyu riu ni ucungireirie mbeũ njithi ikundi cia gutetera ihoto ciao mundu gukirira ruhonge ruru na thutha wa honge cia thirikari kuruta riboti citaratwarana. Lagat okireirwo kuona Ojwang ria muico andikire ndeto ciake nenda-ini. Kiuria kinene kirorio ni ya Kenya ni ati no ungitheria ruhonge ruru. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph. Nĩ ngatho Gicimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩmwe yandĩkĩirwo IPOA nĩ mũira ũmwe oigĩte mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat tarĩ we warutire watho wa kũhũrwo kwa Albert Ojwang ona gũtuĩka watho ũcio ndwarĩ wa kũmũraga. Watho ũcio waikũrũkire nginya thĩ kũrĩa ohwo ana maheirwo wĩra wa kũhũra Ojwang no magĩkĩria gĩthimi na kũmũraga. Ũhoro ũyũ umbũkĩte rĩrĩ kana Eliud Lagat eheretio wabici-inĩ ta njĩra ya kũhe ũthuthuria mũkĩru kanya. Constable James Muhwana uria guikara rumande kinya tariki 20 mweri uyu ni ataririe athuthuria a IPOA uria watho wa kuhura Albert Ojwang warutirwo na uria Ojwang oragirwo kimahitia. Kuhitukira ndumiriri iria andikite irita wira ari hamwe na wakiri wake mbere ya maafitha a IPOA, James Muhwana ni ataririe uria athire wira ota mutugo kuri tariki 7 mweri wa gatandatu kuri thaa 2 cia rucine. Ni acokire kwirwo ni aretwo ni OCS Samson Talam mathaini ma hwaini na kuri thaa 1:30 cia utuku makionana na OCS uria wamuririe arutite wira ku miaka igana na agicoka kumwira hari wira arenda arute na akimwira ni wira waheanitwo ni munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Muhwana augite ahairwo ciringi 2,000 ni OCS na kirwo ethe ohwo aria mekuhura Albert Ojwang na kumuguraria undu angiabatarire gutwarwo thibitari. Thutha wa kuigwa wira uria aheirwo, Muhwana augite ni amakire na kira OCS ndari aigwa wira ta ucio ringi, no OCS akimwira arute wira akimwira ni watho waumite na iguru. Acokire kwirwo ati mwekwirwo ari areho ceceni ya Central ni maafitha a DCI thaa 2 cia utuku. Athiite na mbere na gutariria ati mabangire kuruta wira ucio na afitha ungi witagwo Kimani na makiheo ciringi 2,000 ni OCS cia kuriha ohwo aria mari mahure Albert Ojwang. Thaa 3 cia utuku gari muthemba wa Subaru ikiingira ceceni ya Central na mundu umwe akiuma akiaragia na thimu na rũthiomi rwa Kalenjin na akiuga aretha afitha witagwo Muhwana. Afitha ucio wa DCI ni anengerire Muhwana thimu na agicoka kwaria na OCS Samson Talam uria wainukite hau kabere na akimwira arute wira ucio kihinyo. Muhwana acokire gwetha ohwo aria manjirie kuhura Albert Ojwang thutha wa kumutwara cero ya muthia. James Muhwana augite ni aiguire Ojwang agikaya ni ruo na agithie kurugamia bara iria atungagio. Thutha ucio ni acokire kwira afitha wa borithi Murunae atigirire Ojwang ni atwarwo thibitari. Acokire akiinuka thutha ucio na okira thaa 5 cia muthenya uria warumirire nirio ahurirwo thimu ni aruna ake makimwira kuri na thina ceceni ya borithi ya Central. Acokire kuona nenda-ini cia ukinyaniria ati Albert Ojwang ni akuite. Ni andikire OCS ndumiriri kuhitukira thimu akimuria kana ni mekumenyeka uria mekite no OCS akimwira mari sawa. Ririo thuthuria murikiri wanjiririe gutafanio na Muhwana akiona ni aratindikiririo mahitia matari make nirio horo uria gwathire wa mugire ngoro nginya agituitwo uria kwandikithia ndumiriri na ruhonge rwa IPOA. Uira wake wahuthika igoti-ini ukumbũrania mũbango uria wariho wa kuhura Albert Ojwang uria wacokire gukua thutha ucio. Ndeto yo ikuhutia nginya maafitha anene ruhonge-ini rwa borithi ari hamwe na Eliud Lagat uria utigite wira kwa ihinda. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Nĩ ngatho Muriuki wa Mucoki. Nĩ riboti ĩyo ĩgĩkĩrĩ na ikĩro ngĩranu cia gũkĩonania ũrĩa gwagĩthire na mbere. Na tũgĩtigana nayo nĩ atĩ kwambĩrĩria rĩu ceceni 1,209 cia borithi bũrũri-inĩ nĩ ciathĩtwo gũkorwo na kamera cia CCTV ĩrĩ ĩmwe ya mogarũrũku marĩa magathikĩtwo nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Akiaria na andĩki a mohoro, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte igũrũ rĩa ũguo rũhonge rwa borithi nĩ rũgũcenjia ibuku rĩa kwandĩkithia riboti ya OB nĩguo kũhũthagĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang kĩrĩa kĩabanĩkire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central, ũndũ ũrĩa umbũkĩte mbica-inĩ cia CCTV iria ciacokire kũthogwo kwaya gũkorwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkathĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi mamo marĩ no nginya ceceni ciothe cia borithi 1,209 ikorwo na kamera cia CCTV. All the police stations
currently standing at 1,209, shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station. Minister Kipchumba Murkomen augite ibuku ria OB riria ributhikaga kwandika ndumiriri cia o muthenya onario nire gucenjio na kugacirithio riboti icio cioyago na njira cia kiriu. We shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated, and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Makiria ma maobitha magana matandatu aria makwite wira-ini kwa ibinda ria miaka 10 mibituku. Ministry ya ugitiri wa thiini nisakaite nao na bamiri ciao mwingi ukiurio kugia na wiguano na maobitha ma borithi niguo marutithanie wira. Every police station shall be mandated to adopt and steer community policing models to improve relations with citizens. This integration with the local community will lead to greater accountability and improvement of working relations. Ona gukiri uguo, minister uyu ugite maobitha a borithi aria matarathingatia watho onao ni marionanagwo nao na njira ndaibu ya watho. The case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable. Maundu mangĩ marĩa macenjetie rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ maobitha aya gũtwaragwo mathomo o mwaka na kũiga ratiri-inĩ maobitha a borithi arĩa mareka wega na makabeo ibeo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Hane gatho wa Ndia wa Mũrĩithi twakĩigua thutha wa mĩaka 2 ikĩrĩkĩrĩra ceceni ciothe cia borithi nĩ igũkorwo na kamera cia CCTV. Twambe tutigane na icio. Gũkirĩte wagagu gatagatĩ ka aikari a Ihũrũrũ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia aikari gũtunywo mbeca na njĩra ya wara wĩkinaĩ ũrĩa wongererekete andũ akũrũ na ene matuka ma M-Pesa. Emma Waitherero na Richard Ndung'u nĩ amwe a onjoria arĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aranĩrĩirie nao itũra-inĩ rĩu na nĩwe ũratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ũrĩa wara ũyũ ũtabanĩtio na gũtiga aingĩ magĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Ndaikarĩte haha nja ndĩna kana gakwa airĩtu erĩ magĩũka na mokire makĩaragia na thimũ na makorwo me customer akwa nĩ mokaga makagũra PC cia njuĩrĩ kamenderia no kana nĩ mathomire agent number na store number makĩhe mũndũ ũrĩa maragia nake na thimũ. Nikĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya ndagĩka inyihire 30 ya tũrĩa nĩme kũgetha kũrĩa tũtahandĩte. Miriam Wambui ũrĩa nĩ mwandĩkwo nduka-inĩ ĩno itũra-inĩ rĩa Ihũrũrũ agĩtunywo ciringi 140. Kũringana na Wambui, tũrĩa nĩme tũu tũrĩa tũrakorwo tũmũrĩkĩte makĩria ene matuka ma M-Pesa tũroka na wara wa gũkorwo tũrutĩte mbeca nduka-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yo magacoka magetua nĩ mahũrĩte thimũ kũgeria gũkinyĩra mbeca ciao ĩndĩ mũico ũrĩa ũngĩ wa thimũ gũgakorwo kũrĩ na mũndũ wĩhĩgĩrĩire ũtunyani ũndũ ũtangĩmũkũrana nĩ mũkora. Makĩnjĩra hena kodi ndĩrenda tũgũthomere gwĩkĩre thimũ-inĩ ĩyo ya wĩra nĩgetha ũnengere mũirĩtu ũrĩkũ mũirĩtu ũyũ mbia. Ũguo nĩguo ndekire no gũka gũcitukia when it is too late mũirĩtu ndarĩ na mbia nĩ kwĩrwo erĩtwo save number tarĩ ya safari. Wara o ta ũyũ noguo wahũthĩrirwo harĩ Richard Ndung'u ũrĩa waiyirwo 12,000. Mũndũ ũcio ndokaga atĩ harĩ mbeca ĩrĩa yandũna 2,500 aca. Mũndũ ũcio nĩ ambaga oka na rĩngĩ nĩ agĩkĩra nginya maita merĩ he mweri. Mweri wa gatatũ nĩ wanjĩrĩirie kuona harĩ andũ maroka andũ tofauti andũ tũramenya. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ arĩa mathundũrĩte njĩra ĩngĩ ya ũtunyani makĩhũthĩra ndawa cia kũritia.
aya kuratuika mamurikithitie ndurumeni ciao kuri aria akuru. Ndejuge ni ndiamenyaga kuri andi ndiamenyire tondu ndacokire kuigua ta guthiururukirwo kurio ni mutwe ngiambi kuigua ta gutahika ni ngigioka rigo kuihururu ngithie kwa M-Pesa ngikora ndiri mbeca ngithie kwa Equity ngikora gutiri mbeca hiyo mbeca cigana majire ngiri 29 ala mauta wiro uyu ti andu akuru they are young people ni andu ethi andu mena ugi muingi muno wamanengera wamwe engage hanini uguo pesa zinaenda aigira M-Pesa yaku pesa zinaenda. Ritana riao riu ni kuri honge cia ugitiri kung'ethanira na ekina aya andu-ini ha Inooro TV kuma Ihururu Tetu kaunti-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Tukiuma Ihururu ni ati thibitari 728 thiini wa kaunti ithano ni ihingitwo na ingi 301 o kaunti-ini ingi ithano ikagwithio ngathi ni itumi itiganite ta kwaga marua ma aria magirire na kwaga kuheana motungata ma urigitani wa ikiro iria njitikirie. O ni thutha wa uthurimi wa ministry ya ugima wa mwiri na ta uria itanyitwo gutambio kaunti-ini ciothe. Waithira Nduati wa Mwangi ena uhoro uyu makiria. Firigisheni ya guthurima wagiriru wa thibitari kana ceceni cia motungata ma urigitani ni wambikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri kuria thibitari 728 ihingitwo kaunti-ini ithano thutha wa thibitari 1983 guthurimwo. Iria ihingitwo kaunti-ini ya Nairobi ni thibitari 394, kaunti-ini ya Kisii ni thibitari 120 na kaunti-ini ya Mandera ni thibitari 58. Thibitari ingi 300 ni igwithitio ngathi ni kwaga marua maria magirire ma uruti wira oro hamwe na kuheana motungata maria matakinyanire. Na iria igwithitio ikiro kaunti-ini ya Nairobi ni thibitari 23, kaunti-ini ya Kisii ni thibitari 63 na kaunti-ini ya Mandera ni thibitari 60. We will intensify surveillance across all counties to weed out ghost facilities, quack doctors, and misuse of the public funds out of our health system. This exercise covers all public, private, and faith-based facilities. Nĩ mĩeri 8 na kuna kuma mũbango wa SHA ũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ na amwe kũhingira ritho marĩhi ma o mweri. Rĩu thirikari nĩ thugundĩte njĩra ya mũingĩ kũrĩhĩra motungata ma ũrigitani ma SHA kũhĩtũkĩra ngombo cia Hustler Fund, ũndũ ũrĩa ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ marĩhĩrwo hatarĩ gũtigithĩria, ikiuga nĩ ũndũ ũrahotithia mũingĩ kũrĩhĩra kũringana na ũhoti wa mũhuko. On SHA Lipa Pole Pole, Hustler Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. And this is to make sure that Kenyans can still pay the annual premium for the sustainability of the insurance scheme. Ona thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ wa kũrũgamia wĩra ndundu ĩrĩa yathugundĩtwo gũthũrima mathirĩ ma NHIF, Duale augĩte rĩu thirikari nĩ ĩharĩirie kũrĩha mathirĩ marĩa makimanĩrĩire ma NHIF ma mũigana wa birioni 3.3 iria cikũrĩhwo gũkinyĩre mweri wa 8 mwaka ũyũ. We are as a government committed to pay the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Na riboti yo nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria o hanini ĩrĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia gũkũ kwa Inooro TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pocket.
Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku keya gukorwo kirabatara o tabarire imwe tugikinyanire. Muthenya wa keri tariki 17 mweri uyu ndukanage kunyitanira na Nicholas Gativaru Direct Namesake Group Kenya Limited akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo geni ne Njoroge wa Githiji na kama wa Kang'ethe deretini ya wendia wa migunda. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Ndirakuria atiriri kaburi-inĩ rĩ no handaga mahũa ho tondũ toni handaga utinda hau kaburi-inĩ thaa ici ingĩ nĩngũkwĩrĩte ũhoro wa kaburi ambe ũtigane nako. My dear, nĩkĩ ndagwĩkire ũgĩthiĩ kĩndiga ona atarĩ saini ona ĩmwe ona tũrũa gũkĩnyandĩkĩra. Thaa ici nĩkĩ ũtarĩ wĩna ngari nĩ wakĩte nyũmba indo ti maũndũ mothe. Ngatho mwiroreri uyo thiete na mbere gutwarana na ithuĩ na ndirakiona nginya ndumiriri-inĩ citũ no irathi na mbere na kuingira no nĩ gukorwo ngicirora tukirikiriria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Tugithii na mbere maria turi namo ni ati aikari itura ria Kaptich wadi-inĩ ya Mau Narok gicigo-inĩ kia ũmbunge kia Njoro nĩ mũmũrũrũkĩte ũmũthĩ na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ nyitithania na kambĩ ya wonjoria ya Mau Narok. Aikari aya maugĩte nĩ barabara makoretwo makĩhũthĩra kumĩrĩria magetha mao ĩrĩ thutha wa thirikari kwenja ndĩigana gũita mahiga ũrĩa wagĩrĩire nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma Naikuru na nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ni ahũthĩri a barabara ya kuma Kaptich gũthiĩ mwena wa Sururu hĩndĩ ya mũrũrũngano magĩtetia ũruti wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Tangu lini kera itoe pesa nusu? Kwa sababu saa hii tumepata mwenye anatengeneza barabara anasema ana mara 2.3 ilhali wamelima barabara 6 kilometers. 2.3 mbona ikifika kwa Kalukiat wakaasi kama hapa ya Wakalenjin barabara tunapimiwa tunaongeleshwa ni kama sisi hatutoi ushuru kama watu wa Kenya wengine, na mahali wanataka kutengeneza ni katikati. Hatutoki pande ile na hatutoki pande hii, tuko locked. Na hata wakituwekea lami katikati tutatokea wapi? Aikari aya maugĩte nĩ barabara ĩtũire ĩhũthĩkaga gwĩka kambĩini nĩ ateti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa rĩu ĩtĩmĩire mĩaka 7 kuma rĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩirie mĩthiĩre. Sasa Kenya usi tunahitaji hapa leo ni haki na tusiendelee kudanganywa na kuescort watu wengine kwa wakati wanapiga kura. Kura zetu ni kama si za maana. So leo tunahitaji haki yetu na tunataka tusaidiwe venye inafaa. Mtu alikuwa amechimba hii barabara anaitwa Kiuna, alikuwa MP. So huyu mama wetu kutoka saa hii 2017 mpaka saa hii hajatuundia barabara. Na sisi kama watu wa Kalukia tumetengwa sana na huyu mama. Aikari a itura rĩrĩ na arĩa nĩ ngũthi harĩ ũrĩmi wa waru, karati, ũndũ ũmwe na minji gatagatĩ-inĩ ka mĩmera ĩngĩ. Maugĩte rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie kwaga umithio kuona magetha maya marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga ngari cia gũtuĩkanĩria barabara-inĩ ĩno.
kama juzi tumechimba viazi hawa na hawa wakulima viazi zetu tulikuwa tunatumia shilingi 200 mpaka kwa barabara. Tulitumia karibu 50,000 mimi peke yangu na mwingine. Sisi juzi wakati ilikuwa inanyesha tumepoteza watu wengi. Tukitaka hata kuleta mwili tunaleta hapa, tufikishe hapa, alafu tunabeba na mkongo 6 kilometers kutoka hapa mpaka huko. Imagine na customs ya Wakalenjin. Uwezi weka chini mtu kama umeshika mpaka ufikishe mahali inaenda. Ngiribotera Inoro TV kuma Kaptich Maunaro kugicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Ngũna Gatũndũ ya Rũgongo nĩ mathondekete mahenya ma kilomita 10, mahenya marĩa maugĩte nĩ makũrehe aikari na mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩu hamwe. Ngoroto arĩ gũkũmithia ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio iria cikoretwo cigĩthinikania ciana nyingĩ irima-inĩ na gũte mwerekera. Makiuga marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka kĩonereria kũrĩ rũciaro rwa matukũ maya. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩrehete hamwe kaihũa na gaicũkũrũ kuma itũũra rĩa Ngũna Gatũndũ ya Rũgongo rĩgĩtabanio ta ũndũ wa kũnyitithania mũingĩ na kũrung'a ciĩgiĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa ingĩ cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka ndũgũgio ingĩ. Ũmũthĩ nĩ tuma na macindano ma 10 kilometer race na nĩgetha nĩ initiative ĩkoretwo ĩ njega nĩgetha tũhorane na ndawa cia kũrebia mbeũ njĩthĩ na nĩgetha tũhote gũikara hĩndĩ ciothe twĩ soba na tũhote gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Njohi nĩ yohaga na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno gũkũ tondũ nĩ yohetie aingĩ na ĩgatwara kaburi tũkĩonaga na tũkamathika. Koguo ha ũhoro wa njohi niĩ ona kau kanini keragwo ndingiuga nĩ kega tondũ mũndũ anjagia kanini akaingĩhia. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ maya ũgĩtũgĩria rĩciria rĩrĩ ta rĩrĩa rĩgũtema itemi inene harĩ kũgitĩra ciana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni na gũtigĩrĩra ahuria mbeũ njũru matinatũmĩra ciana ciao ta mweke wa biacara ta ũrĩa Samuel Munyĩrĩ ũrĩa nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ aratarĩria. Njohi wa mbere ngeragwo nĩ gatei na njohi ndĩrĩ yateithia na ndĩrĩ yaka. Ona iragwo nĩ Mũgĩkũyũ ndĩrĩ yatũra ng'ũndũ. Mwanake hĩndĩ ĩrĩa kwambia kũmĩcama aingĩrana na njohi. Wa mbere nĩ tuonete twĩna anake magĩte gũkorwo marĩ na mĩciĩ. Kũrĩ angĩ ona marĩ na mĩciĩ no nĩ ũndũ wa njohi magate mĩciĩ yao. Nĩ ũndũ ũcio tũngiuga ona mũndũ wona angĩkorwo nĩ ingĩrĩire na ũrebi ona wageria kũmũhe mawĩra ndangĩhota kũruta. Maugĩte mahenya maya oho nĩ mateithĩtie aingĩ kuona mweke wa gũtũma mĩĩrĩ yao ĩcanjamũke rĩrĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre ĩthiĩte na mbere na kũhobanĩria andũ. Tũgũthagĩra tũkĩhamacica andũ ũhoro wĩgiĩ ũrebi tũgerie kũhũrana na njohi itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Nĩ ũndũ ũtuĩkĩte wa kĩeha mũno kuona ciana ici itũ anake aya itũ magĩtuĩka a kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi. Ndĩ ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩkĩte makĩria tondũ ona nĩ thikĩte mwana wakwa nĩ ũndũ wa ũnyui ũcio wa njohi. MCA wa wadi ya Shania Joseph Mwangi wa Kĩbuu akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũthiĩ na mbere nginyagia kũnyitĩrĩra mathako ta maya ma mũingĩ. County government nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũkũhota kũrĩa project kadhaa cia yuthi nĩgetha cihote tũrũe na njohi ĩno tondũ nĩ mũĩ njohi ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria especially matũũra maya maitũ. Ngiribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ngũna Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia iria riboti ingĩ cirĩkĩtie gũkinya gũkũ. Na ngĩkũririkania namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ no ĩrĩa 2288 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria Inoro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũndũrũme wa mĩaka 58 kuma mwena wa Olporiok kaunti-inĩ ya Narok nĩ arekereirio kuma njera-inĩ nene ya Narok thutha wake gũikara arĩ muoho kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Emmanuel Kirampash rĩu arateithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega nĩguo anjĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ mwena wa Kajiado kuona augĩte andũ a famĩlĩ yake kuma Narok matiamwamũkĩrĩte thutha wake kuma njera kũrĩa arekereirio kũhĩtũkĩra tha cia president. Thutha wa gũikara njera kwa ihinda rĩa mĩaka 18 kũrĩa arohetwo kĩoho kĩa maica, rĩu Emmanuel Kirampash arahuhia rĩera rĩa wĩyathi thutha wa kũrekererio njera na tha cia president. Emmanuel aihũirwo nĩ gĩkeno kuona kũrĩ athuri a kĩama kuma Narok matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Oburu Mũthĩga arĩa merutĩire kũmũteithĩrĩria na kũmũhe kĩgĩna kĩrĩa akũhũthĩra kwambĩrĩria wĩra mwena wa Kajiado. Mũndũrũme ũyũ augĩte gũtirĩ andũ a famĩlĩ yake meyumĩrĩtie kũmũtũnga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ende kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kũraya na kwao mũciĩ. Nikitumai ya kwamba ni safari ndefu
ya miaka 18 nilikuwa na boma, nilikuwa na watoto, na kwa saa hii anaenda kuanza maisha mapya. Maana leo naelekea upande ya Kajiado. Oni ulitie muingi magetikagira kwamukira aria maroima njera kuna riria marekererio aingi makoragwo maherete na magacenjia. Naomba msamaha kila mmoja wetu ule ambaye ananitasama kwa hii runinga siku ya leo. Ninaomba msamaha kwa hata Wakenya wote. Napo leo siku kubwa katika maisha yangu, na mtupokee kwa sababu ya kwamba huko tulikotoka tulisahau yale iliyopita. Kwa hivyo tugange yale ambayo itatupeleka mbele. Amekuwa na chaplain, amemfundisha dini, na amekuwa ni mtu ambaye amebadilika, sio vile alikuja. Na ningeomba tu wala watu wako kule nje pale ataenda wamulaki kama vile sisi tumemchukua na hatumjui, wao wamchukue, na zile changamoto atakuwa nazo wajue vile watasifanya ili asimame kama mwanaume wengine. Kuona ararorete kurikiriria muturire wake njera, Emmanuel aroria akenya gwithema kuna watho uria wothe mangihota niguo gwithema muturire wa njera. Kwa hivyo naomba tu wa vijana wetu wakuwe watu makini, na hata si kijana tu, hata mzee, hata mtu yoyote ule. Pia na watarisha kwa sababu kukaa kwa gereza si njia vile, ni njia ambayo lina machangamoto mingi. Kwa hivyo Wakenya wakubali sheria na waenende kwa njia mzuri. Uyu ni Emmanuel Kirabash uroraikarite haha kahinda ka miaka 18 na riu ni augite ni acenjetie handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok. Ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Ni ngatho Wanyoike wa Mbugua muikari wa Narok. Riu Wanyoike wa Mbugua eko ni undu waku angikorwo wina kaundu kahiu renda gatukinyire araniria na Wanyoike wa Mbugua. Na tugitia nayo ni ati OCS wa borithi ya Central niwe Samson Talam ni aguthina mbere na guikara rumande nginyagia muthenya wa gatano riria igoti ritanyitwo utuitua kana ruhonge rwa IPOA ni rukuheo thiku 21 niguo kurikiriria uthuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang. Ripoti ino ina mweru wa Njuguna. Munene wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam akionekana ari muhoreru ari igoti-ini mbere ya mucirithania Ben Mark igoti-ini ria Milimani. Mwena wa thitango na ruhonge rwa guthuthuria mirutire wira ya maabitha a borithi IPOA makiendekithia Talam guthinikanio rumande kwa ihinda ria thiku 21 ukirikana ni eguthoga uthuthuria wa gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. So that there are questions about who is in charge of the cells, who is in command of the station. Do those questions relate to the remainder of your investigations? Yes, they do. No na gukiri uguo mawakiri ake makiregana na ihoya riri na murugamo wa mwena wa thitango wa Talam ni akuruhanite na njuragano ya Ojwang makiuga we ona ndari wira-ini mathaini macio. Do you have anything to show that is a danger to anybody of the public? Nothing attached. Maya magithiaga na mbere ekwirwa angi atatu aria ni raia magikuruhanio na kuhura na kuraga Ojwang aria ni Jean Amito, Collins Karani na Brian Mwanikijwe mauma bao-ini magoti-ini ma Kibra na Kahawa kuria mwena wa thitango uheirwo rutha rwa kumaiga rumande thikũ ingĩ 14 nginya riria cira ugacoka igoti-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mweru wa Njuguna. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Muti uyu ri uko utuo muthi rucio ni ugacoka utue mwaka ucio ngi ni ugacoka utue no bebe wa handa uguko miteme umigethe umige ikumbi uhoro wayo ni wathira wetere kimera kiu kingi. Dawa iria turatumira nigetha nyamu ici na tutambi tuthire ri, wa mbere ni gwetha kindu gigwitwo mibangi ino imeraga ri ino ya guku mugunda ri iyo ni turindaga mai-ini tugacoka tugekira kindu gigwitwo uke. Ngatho mwiroreri-inĩ rĩu twacokereria ikereka rĩa muthia tukirora uria njorua cia mathako naguo uria ciragika kuria iharo-ini. Na tukiambĩrĩria ciĩgiĩ mathako ni ati timu ya DAF kuma wodi-inĩ ya Kihingo nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia ligi ya Jack Icons iratirihirwo muthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũtarakwa mwena wa Ndebũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Timu ino iratugirwo thutha wa gutongoria murugamo wa ligi na pointi 35 mbĩtĩka-inĩ iria iragucĩrĩirie timu 12. Robert Wamaina niwe wina ripoti ino kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Wanacheza mchezo wa kutamarika vijana hao Homeboys na kulwa kiatu pale. Magana ma aikari ya wodi ya Kihingo kaunti-inĩ ya Naikuru ni mareyumĩririe kwĩrorera mbĩtĩka cia ligi ya Jack Icons iria iratirihirwo ira na timu ya DAF FC iratugwo ta njorua thutha wa gutongoria na pointi 65. Rĩrĩa mararehwo hamwe nĩ gĩkeno gitu. Ũndũ nĩwona aranyitithania andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Hena Mũkalenjin, hena Mũgĩkũyũ. Kama weekend tunakuja tunatengamana hapa kwa nini tofauti, Kikuyu, Kalenjin hivyo. Na tukenete muno ni Jack Icons. Ndio kwa uturehera Super League turathaka. Tone itugucĩrĩirie ndũrĩrĩ nyingĩ. Ithu turianake ni mbĩtĩka iria muthagania wacio niwe Jack Icons augĩte itithirĩire haha kuona athaki a rika inini makoretwo makĩgunĩka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mbeca cia gĩthomo, kũrĩa arutwo matanyihĩirie 200 marathiĩ na mbere na kũgunĩka na ikĩro ngũrani cia mathomo iria nĩ hamwe na kothi cia moko. Thĩinĩ wa Icons Foundation nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mtoto asome initiative. He ciana tũthomithagia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kuria twina namba ya ciana 282 nginyagia riu. Tondu ni tali hub anake aingi makoragwo kiharo thiini wa hwaini mako magikatizi magieterera final. Haha mbeũ njĩthĩ makigathĩrĩria mbĩtĩka ici makiuga macionaga tu hĩndĩ ya kambeini ateti makimatha kura, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ici nĩ magunĩkĩte na njĩra ya kũmba ikundi iria iramateithia gũkinyĩra igĩna itiganĩte cia thirikari gwĩkũria. Nĩ ũgũkora timu icio no cinyitane tuĩke gĩkundi mĩhang'o ĩno ya thirikari ũguo gũteithia ngurubu ĩ. Nona hau noho jeshi ĩno ĩgũketeithĩkĩre. Ndĩ mwanake wĩna ciana igĩrĩ no nĩ ndahota gũka mũbira-inĩ ũyũ nĩkĩ hote kweheri stress tarĩngĩ cia mũci stress na kũu ũguo. Angenete nĩ kũrũgamĩrĩra jeshi tondũ nĩ ciathaka mũbira mwega mũno na ndakena ndaigua nani no nyende gũcoka wĩthĩko no njoke mĩaka ya tene rĩ no njoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtarakwa Ndebũ wodi-inĩ ya Kihingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Ndakĩigua rĩngĩ igani the center forward
Haya, tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yũrĩtio gũkanatirĩrĩra timu itiganĩte cia kaunti ĩyo iria igathiĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo harĩ mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti iria igathaganio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na ta ũrĩa Wacuka Wakiaria aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi a mũthako ũyũ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa sub county cia mathukuru ma mũthingi mwena wa Kajiado. Mathukuru matanyiheire 20 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo. Muoroto arĩ wa gũcagũra timu iria ikarirũkia bendera ya kaunti ya Kajiado mbĩtĩka cia mũthako ũyũ cia gĩkĩro gĩa kaunti iria igathaganio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũtongoria witũ wa Kajiado North na hoe gavana witũ Lenku to timu ĩno ĩrathiĩ kũrũgamĩra Kajiado County rĩ mamenyitĩre ciana iria ikũhũthĩka haha twamahe marũa mamanyitĩrĩre tukahota gũtwara timu ĩno Nyandarua rũgamĩrĩre Kajiado County. Nĩ haha anyiti itemi mathako-inĩ maya matetetie gũcerehũrwo gwa kĩgĩna kĩa mathako bajeti-inĩ ya mwaka wa 2025-2026. Mathako maheirwo birioni 13.5, unyihu wa birioni 3 iria maheirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrathira. Huzunika sana kwa sababu kuona ile budget ambayo ilisomwa ilikuwa tulikuwa tunatarajia budget ya sport ikuwe imeongezewa pesa, but ilipunguziwa ya kwamba hata wenye benye ambao tuko tunapata tunaona kama tutakosa kabisa. Kama imekuwa mzuri kwa sababu saizi hata hizo michezo itakuwa ngumu sana kuweza kuishikilia kwa sababu hakuna pesa. Mbĩtĩka ici iraharĩrĩirio taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya NGCDF. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka Wakiaria. Nĩ ngatho Wacuka Wakiaria. Na hau niho riboti ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo ka mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, mohoro mangĩ na njĩra ndaya. Nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Tũkĩambe tũrore ndũmĩrĩri 2-3 kũrĩ arĩa magĩtwandĩkĩire. Ndĩrona nĩ nyingĩ. Ndĩrona mũndũ arauga etagwo Joy Mae, arauga nĩ mũĩtu Mũkamba wa Masako. Haya, no wega nĩ twakĩona mwena ũrĩa ũngĩ twĩna cousin. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩmani wa Kayole Kona Mbaya, no arakiuga ikaraga Utawara hakuhĩ na Kĩbiko Police Station. Kũu Kayole keithĩri mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kĩrũhĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Gilgil Moridat, nake arakiuga arĩ o mĩtambo-inĩ. Na ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũreĩta Samuel Kĩgamba, arakiuga niwe mwene Ngarariga. Acio reke marũgamĩrĩre arĩa othe makĩoya kamweke gaka gũtwĩrorera. Nĩ tũkũrĩkia gũcemania rĩngĩ ciarĩki kwĩhanda thaa 3, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Ũmũthĩ tũgũkorwo na mũgeni ũgwĩtwo John Kinuthia, tũrarora maũndũ megĩmainie na mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi. Hihi nĩkĩ magĩrĩire gwĩka? Na to mũthĩ tondũ Eliud Lagat nĩ resign, kumania na hau nĩkĩ kĩngĩ gĩkũrũmĩrĩra? Maya na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyeria ciarĩkia kwĩhanda thaa 3, kana ndĩtwa step aside nĩ kuga nĩ kwamba kwĩyeheria nĩ ũndũ wa gũtabania ũthuthuria kwa ihinda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maya ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci, na mũathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agĩtwo Liz Wangari. Reke tũcemanie, gĩa na wĩroreri mwega. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ, ndukanage kũnyitanĩra na director Wanjiku wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis. Turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100 tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Gukorwo ndi murungaru ndugamite na Natasha tunyitithanio twike uhiki tuikaranie ithueri tuikare guku ari ikaraga nanie. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama.
drama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Mwerito dithiri wa mugwanja 1995 kwari thaa 4 na ndagika 15 ni nirio ndakuonire rita ria mbere na hindi yo nguo iria wekirite yahuanaine na eno na riu muthenya ucio ndionire wina maundu maingi na ngoro yaku ni yangenirie ni hindi ria ndarikia kuigua thauti yaku ndaririkana thikũ icio cia tene. Nino njugire Ngai ni anyendete muno na niki atumite nyone kanya ta gaka. Pehla nasha pehla khumar naya pyar hai naya intezar kar lum main kya apna haal ae dile beqarar mere dile beqarar tu hi bata पहला नशा पहला खुमार उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं या मैं झूल जाऊं इन घटाओं में कहीं एक कर दूं आसमां कहो यारो क्या करूं क्या नहीं पहला नशा पहला खुमार नया प्यार है नया इंतजार कर लूं मैं क्या अपना हाल ऐ दिले बेकरार मेरे दिले बेकरार तू ही बता ni sorry muno. Okay, leo ni ogwo thikiriria inyuothe. Leo Rahul eno ndu akuga. We mwire mwire. Niki Rahul mwire. Ni Rahul we mwire. Twambirie ta arata ndio urata wacenjirie atia ugituika wendo nikwendete Isha nigutuika girlfriend niki Isha we uga etikira tu ni ndiramenya ndugu ino itu igakinya ha no uria njui ni ati ndirenda gukorwo nawe nginya riria ukenda we riu umenya we mukegu kwe mundu wayaga ihinda guo iru ndurite njetereire ndauga riu mwaka umwe muthiru ihinda ta riri mathaa ta maya nyendakuonire pati-ini rita ria mbere na ndatindaga ngororete na riu ni uramenya endaga gukuproposera mwiko muthenya ucio nikio muthi twabanga pati ino aria mari ucamba ni mari munyaka korone ndona niri ucamba uyu miaka 26 mithiru riu maundu mangiri na utiganu Izeni twambiririe guthungutha
Very we sawa mutikamakenie ndire na uru kareke ndurahota kurugama nie riu ndire na uru Anupama wehorera no haria tiga gwitu uria wi njamba ikarathi wega mama no thie rumu-ini huruke kwena mirengeti kuu uguo ni wega wethi umutware rumu iyo nie ningumuthondekera ndawa This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu ora tigiti mucie wa View Tickets na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Ndirakuria atiriri kaburi-ini ri no handaga mahua ho tondu toni handaga utinda hau kaburi-ini thaa ici ingi nigukwirite horo wa kaburi ambe utigane nako my dear niki ndagwikire ugithie kindiga ona atari saini ona emwe ona turwa gukinyandikira thaa ici niki utari wina ngari ni wakite nyumba indo ti maundu mothe wow nĩ thaa kenda na rĩu erĩ marĩ hamwe kwaria ma rĩu ũrata ũyũ wao nĩ wambĩtie kũngia Anupama nĩekwambia gũthumbũra akorwo ũrata ũyũ nĩ ũgũkĩra haha
Kuhana atia? Tata, gwĩciria mama arĩ na homa. Ate homa? Niĩ. Oi Ngai. Rĩu ahiũhĩte mwĩrĩ mũno. Ũica, tũgwĩka atĩa? Tirĩ ndagĩtarĩ ũngĩũka nĩ ũndũ wa ngwa. No ningĩ rĩu, angĩkorwo kwĩ ndagĩtarĩ ũikaraga haha hakuhĩ no tũgerie kũmwĩta. Rĩngĩ tũgũkorwo gũtingĩaga. Aca, niĩ ndirĩ na ũũru, no harĩa ndĩraigua mwĩrĩ wĩ mũhiũ. Inyuĩ rĩu mũtigathũkie pate nĩ ũndũ wakwa, ambai mũthiĩ. Inyuĩ no mũthiĩ, niĩ nĩngũikara nake. Inyuĩ mũngĩkorwo na thĩna kana mũbatare kĩndũ, rĩu mũtigetĩkĩre gũthumbũka, no mũtwĩre. Thengio, no mũthiĩ na mbere gwetha ndagĩtarĩ. Waikara thĩ, nĩguo nyue ndawa ĩno, ikara. Anupama, please. He kĩndũ o gĩothe, no ti maĩ ma tangauthi. We rĩu wĩ mwana, ndakwĩra ũikare thĩ nĩgetha ũnyue, ikara. Anuj, ũkĩra. Ũkĩra. Kahora. Ikaikũrũka nĩguo kome. Anu. Anu. Ndĩ haha, njĩra. Anu. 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 Rĩu tiga kwaria, ndũkauge ũndũ. Koma, wĩringĩrĩrie ũgerie gũkoma. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ. Njĩra. Niĩ tata ngeretie kũhũrĩra ndagĩtarĩ no ningĩ ndiramũnyita. Thiĩ na mbere na kũgeria. Please. Haya. Thank you. We nĩ ũkugago. Rĩu kaĩ andũ othe makĩrĩ naku ũtakĩrĩ ũroya thimũ. Halo. Halo. Yana nĩ ũkũhũrĩte. Rĩu harĩ na mũndũ ũkũhũrĩire na namba ĩno no ningĩ nĩrengekire nĩ Anupama ũkũhũrĩte. Rĩu niĩ no njarie nake. Wana wewe. Rĩu niĩ ndi ũmwe wa bamĩrĩ yao. Sorry ndirahota gũkũigua kwĩna inegene. Niĩ no njaranĩrie na Anupama. Ate. Halo. Anupama. Rĩu Mr. Anuj ndaraigua wega. Koguo marĩ nake rumu-inĩ. Atĩ we nĩkĩ ũrauga? Niĩ ndirakũigua wega, nĩkĩ ũrauga? Ndĩrakwĩra othe erĩ marĩ bedroom mahurũkĩte. Halo. Nĩarengeka. Ndio
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Bond water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Njuja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Nĩ kabaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega? Ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhi na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa onginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu aitwa diaspora turoha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa mũgwanja mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Ni ati ya university umuthi ihaririirie ati skill iri irabatarania thiini wa market ni university ira produce. We niwe watuma Natasha nyitwo niwe bangite uguo niguo njira thiri ni riku muthuri ucio ni gitoba kimwe kinene muno itoro-ini ritu. Ndirenda mbeca ciake tathi umukinyire riboti yo. Reke ngwire ona wina mbeca ciaku no hena igai mundu akoragwo akiririria ria muciari wake.
Anuj. Wewe sawa? Anupama. Nidauga ni sorry, ndiramenya uria ndirambirie kugia na thina wa mwiri. O rimwe. We niki urauga? Urakihehete muno ni kurirwo. Umenye kwaria maunjikiire maya mothe. Nidauga ni sorry muno, ni tondu wa guguthukura. Riu niki kiratuma uge ni sorry? Kone nie ndi murwaru ri ndungigwa wina wagagu na ningi ukorwo kindungata. No guingika tondu ndingetekira ucemanie na thina. Niĩ rĩu ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ rĩu niĩ kwaria ma hihi no ngorwo atĩ kwĩna ũndũ wa ũrimũ ndĩrekire. Aca niĩ rĩu hĩndĩ ĩmwe ndĩ toro ndĩkoraga ngĩaria ũrimũ. Anupama, angĩkorwo nĩ ndĩrakĩrire mĩhaka we ũndekere. Niĩ ndanakwĩra riria mundu etoro ni ahotaga kuga maria mari ngoro, no mundu ria gitio kiumaga ngoro-ini ndari hindi angikinya handu nekuwe na njira njuru. Ta njira we thaa ici uraigua atia? Uri ona homa? Kwaria ma iri oho no ndi mwegega ti ta hwai. Riu no tucokeria ngatho tuinuke. Niguo riu kuringana na uria ndirona gwitia taxi ituinukie tondu ngari yakwa no igirirwo ni makanika. Tuthie. Tuthie. Tata na mama ere mari bedroom mahurukite. Guka mami ni ahura thimu auga ati ni mauma. Riu ucio ni undu mwega. Nie ngwendaga guthie kuonana na Mr. Praful. Tieragaine ni njui riu Anupama hakuhi gukinya. Ni uguo. Fi, niki waikara thi uguo? Mami, ndi urehere vanlaji tray ya mahoya nigetha ambiririe. Mutumia waku wa tene ni aracoka thutha wa kuruta wira munene. Maundu maria ekite matire mekwa itura riri. No nginya via munyite ugeni na njira ya gitio. Nivea Nourishing Cocoa. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo, tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wenaki onawe kana grisio igana wenacio webukire mugunda guku happy gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twaigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni atia university umuthi ihaririirie ati skill iri irabatarania thiini wa market ni university ira produce haria hari na challenge ni ati thirikari equip cukuru nigetha indo iria ciana iretio cikoneka. Githomo form one giki tuthia cukuru-ini na tugathomithio ni arutani na tukonia maundu maingi na kä mundu ni aheagwo certificate na kä githomo giki informal ni mikire ya maundu. Shesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ate iguru ria maundu mothe we wigai wikaga magegania wiyurite hinya. Yes, ngekunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njata kimiti wa Gitau. Umuthi ndi mutha thiini wa county ya Laikipia. Ha turugamite niho andu aingi mananagia mwena wa guku kuria wa Mbugu Ipu ya na kurio na njira nene muno makiria. No muthenya wa umuthi njukite gucera mugunda witagwo Eden Farm. Guku turacemania na murimi ugwitwo Sami na wira wa Sami ni gutigirira ati ni akuria indo ngurani ngurani. No muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukihutiriria tumenya atiriri kwina ukuria wa kindu gigwitwo macungwa, kwina ukuria wa apple, kwina ukuria wa pomegranate, kwina ukuria wa kindu gigwitwo dragon fruits, matunda ngurani ngurani. No to uguo ona urimi wa kindu gigwitwo ngomberi urimitwo oguko ucio niguo twitaga mixed farming. Ehi hotaga guteithania atia gatigirira no ahota gukorwo kimuhe gia kuria no kahe andu angi aria ingi
gĩa kũrĩa. Andũ aingĩ nĩ arĩa manoka gũkũ kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo seedlings na magatigĩrĩra nĩ mahota gũteithĩka. Tũgũthoma maya na mangĩ maingĩ na tũhote gũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩmi ũrĩa tũreta kilimo biashara nĩgetha ũkorwo nawe ũkĩũhĩga kana ũkorwo ũkĩnorwo, nĩkĩo twĩtagwo inoro. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, reke tũingĩre gũkũ twambĩrĩrie tabarĩra itũ. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, ũkatũthiĩ tũgathome wĩkaga magegania wĩ Ngai. Sami wĩ haha na mbogo ici cia thakara, wewe kuja hapa yani. Salama sana. Meciragia atĩ no kĩndũ gĩgwĩtwo matunda to matunda. Basi geithia mwĩroreri no tũnyite ũgeni no mere gũkũ nĩkũ. Wa mbere mwĩroreri kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden Farm, nĩ tũrĩithagia ng'ombe, twĩna maũndũ maingĩ tũreka thĩinĩ wa ikaro-inĩ gĩkĩ, twĩna matunda tũrakũria, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũnyite ũgeni mũrĩmi mwenzangu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũhĩgania na nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Sami tũkwambĩrĩria ona tũkĩambagĩrĩria no ũhoro wĩgiĩ wambĩrĩria waku wa kũrĩithia ng'ombe ici. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kwambĩrĩria ũrĩithia wa ng'ombe ici? Rĩu ũrĩithia wakwa wambĩrĩria 2021 wega nĩ tondũ nĩ ndonire nĩ wega kũrĩithia ng'ombe nĩgetha ndikanathĩnĩke nĩ ũhoro wa thumu. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mĩmera ĩrĩa twĩnayo mũgũnda-inĩ nĩgetha ĩtuĩke ya gũtarana na ng'ombe, tondũ ng'ombe nĩ baida theri. Gũkũ o toguo wagweta nĩ kũrĩ rugarĩ mũingĩ mũno na andũ aingĩ mahota gũkwĩra aca ici ng'ombe citingĩka wega. Tũĩ Gĩthũngũri, tũĩ mwena wa Nagũkũ Timaũ, nĩ kuo makona ng'ombe iria thaka tondũ kwĩna karĩera karacenjia. Wewe ciria atĩa gũkorwo ũgĩkĩra ũrĩithia wa ng'ombe mwena wa Ngobiti? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũprove andũ wrong, tondũ moyo kũrĩithia tũrĩba ng'ombe cia nyama, no nĩ ndakirire ngĩũria atĩrĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Na wa kerĩ ng'ombe nĩ endete ũrugarĩ, ndĩendete heho mũno, o tawe ũrĩa ũkoragwo ndwendete heho, koguo nĩ wethaga ũrugarĩ. Koguo nayo ng'ombe ĩngĩona ũrugarĩ, nĩ ndekire research ngĩona nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩproduce iria rĩingĩ ona gũkĩra nginya sehemu iria cirĩ heho na kũndũ igũrũ. Mwakĩre wa kiugo gĩaku nĩ tũrona gĩtirĩ na ũhoro wa ũrĩa tũthiaga gwakora gĩa kiugo nĩ gĩake na njĩra nene, no nĩ tũrona ng'ombe ĩyo i comfort na nginya ũngĩrora atĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera gũtirĩ mwene ĩtaramũkĩra rĩera na ndĩngĩhĩa nĩ riũa mũno atĩ ũkorwo nĩ ihĩte nĩ riũa mũno na yenda guota riũa ina agwetera riũa. Mwakĩre waku nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria gwakĩra ũũ? O rĩrĩa wahũthĩra mwako wa goro mũno, mbeca icio tikahota gũgũcokeria, ng'ombe ĩyo ndĩkahota gũgũcokeria, nĩ tondũ waka nĩ mwako mũritũ mũno wa goro mũno wa mirioni 2 wa mirioni 1. Ũbati wambĩrĩrie na ũhũthũ wa gwetha ikĩngĩ njega, mbaũ njega, tondũ ng'ombe yahũna ona ndĩngĩthũkia kiugo, tondũ already nĩ ũramĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũcoke ũmĩakĩre kiugo ĩtagũkorwo na stress, kiugo kĩu gĩkorwo atĩ nĩ kiugo ĩtarastirĩinie gĩthiĩ, ĩtarastirĩinie gĩkoma, nĩgetha mũikarĩre wayo ĩhote gũkũhe iria rĩrĩa rĩagĩrĩire. Yes. Nĩ tũhe ng'ombe ici irio na njĩra ĩrĩa njega ya kũhe ng'ombe ici irio nĩgetha cithakare ũũ rĩ tũgwĩka atĩa Bwana Sami? Ng'ombe kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na mahuti mega, na mahuti mega nĩ kuga atĩa ĩkorwo na dry matter. Dry matter ti kuga atĩ ũgĩre maragara na kũu momũ ũkĩohe ng'ombe atĩ ĩyo nĩyo dry matter, ĩyo ti dry matter. Dry matter nĩ ũkorwo na silage, silage nĩ ĩrĩ ũigũ wa maĩ no nĩ ĩkoragwo ĩrĩ niaru, koguo ndũramĩhe kĩndũ kĩigũ tiga no wetness ĩrĩ nayo rĩ ĩna dry matter. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ nyeki hay ĩkoragwo ĩrĩ nyũmũ, koguo rĩrĩa ũrahe ng'ombe silage nĩ hotaga gũthĩa irio narua, na nĩ silage njega ĩna mbembe. Silage o hĩndĩ mbembe yoka wakunya ũguo yarũgia iria rĩ, hau nĩho stage ĩrĩa njega ya gũthĩa na kũiga mahuti wega. Gĩtũmi nĩkĩ, mbembe ĩrĩa nĩ ĩteithagĩrĩria digestion ya ng'ombe na ĩgatũma ng'ombe ĩyo ĩgĩe na kũruta iria wega, tondũ mahuti macio nĩ fermented. Wa gatatũ nĩ ũkorwo na maĩ ma kũigana, na to maĩ tu, ũhe ng'ombe maĩ matheru atĩ onawe ũngĩthiĩ ũtahie maĩ macio nyue no ũmanyue marĩ handũ harĩkũ, tondũ ng'ombe ĩno kĩrĩa ũra consume thĩinĩ wayo nĩ kĩndũ gĩtheru na iria rĩthondekagwo nĩ ũthe, na nĩkĩo nginya ona ũngĩthiĩ ũkame iria ũwĩkĩre handũ harĩ na gĩko, iria rĩu rĩtingĩ survive. So rĩrĩa wahe ng'ombe mahuti matarĩ mega, wamĩhe kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru, already we nĩ wafectwo. Kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ na kũgitĩra mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa ng'ombe ici cia iria tũgwĩka atĩa? Kĩrĩa gĩtũmaga ng'ombe ici cinyitwo nĩ mĩrimũ, kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ng'ombe ĩtũre ĩrĩ njega na ĩrĩ ng'ima, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru.
wa kere nĩ gwakĩra kiugo kĩega. Kiugo kĩega nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩyo harĩa ũmĩakĩire rĩ, hatirĩ na rũhuho rũingĩ rũrakora ng'ombe ĩrĩkũ. Wa kerĩ, harĩa ng'ombe ĩyo ĩrathiĩ gũkoma rĩ, hena rĩera rĩa kũigana. Harĩa ĩratwara mũniũrũ wayo ũguo rĩ, nĩ ĩrahuhia wega. Kũrĩ andũ mekagĩrĩra rũthingo harĩa ng'ombe ĩrathiĩ gwĩka atĩa? Gũkoma, magekĩra rũthingo rwa ihiga. Rũu rũtiteithagia ng'ombe, nĩ gũkorwo rũkoragwo rũgĩthũkia ng'ombe. Tondũ ng'ombe ĩno ĩrabatara rĩera rĩingĩ ĩhuhie nĩgetha ĩhote gũcokia makambĩ mayo, nĩgetha ĩhote gũthĩa irio ciayo we. Rĩu ĩngĩaga rĩera rĩtukane na irio iria, ng'ombe ĩyo nĩ ũkoraga ona nĩ yarenga iria. Production yaku ya iria no turorererie production yaku ikinyite ha. Nĩ ngamaga kilo 250. Wow. O harĩ ng'ombe ici. Nĩ ũndũ tu wa gũkorwo kĩrĩithia. Mwĩroreri hau no akĩigua ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe yaku no ũrĩa yagĩrĩire nĩguo kũratũma ũgĩe na production igũrũ ya iria. Gũtigĩrĩra nĩ watigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku ndĩrarĩa mũhuko waku, nĩ ũrakorwo kĩrĩa kĩrokaria available nĩkĩo ũramba kũhũthĩra nĩgetha ũhote kũhũnia ng'ombe yaku na ĩhote gũkorwo ĩgĩkũrutĩra iria. Na harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno twagweterwo na twĩrwo wega, tiga kwenderea kũhe ng'ombe yaku irio atĩ nyingĩ cia mũtu atĩ nĩgetha ĩkũhe irio, aikũhe iria, nĩ wega ũtigĩrĩre ng'ombe yaku nĩkĩ ĩretia nĩgetha ũmĩnengere. Twĩrwo wega kĩrĩa ĩrarĩa nĩkĩo ĩgũkũhe. Garbage in, garbage out. Koguo we nĩ wogũhũra mathabu maku wone nĩkĩo ũkũmĩnengera nĩgetha onawe ũhote gũkinyĩra harĩa Bwana Samia kinyĩire. Rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ twagweterwo ũhoro wĩgiĩ matunda, na matunda mau no twende kuona atĩrĩrĩ maranyitana atĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe, na ningĩ twatwara thumu ũcio rĩ ũgũcoka gũteithia matunda mau gũkũra na njĩra ĩrĩkũ, na nĩgetha tũmenye mugaga atĩ kwĩ matunda ma season ma off season, tũmenye nĩ hatũrĩ na nĩgetha we ũkorwo ũkĩũhĩga na nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana, kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Nini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kwa ihinda. Igoti gũtua OCS wa Central Samson Talam aikare rumande. Process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. David Maraga kwendekithia ya borithi maikio koroni kuhenania mehitĩte. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Na Murkomen kuga ceceni ciothe cia borithi no mũhaka ciĩkĩrwo CCTV. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell. But beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government.
Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ atĩa university ũmũthĩ ĩharĩrĩirie atĩ skill ĩrĩa ĩrabatarania thĩinĩ wa market nĩyo university ĩra produce. We nĩwe watũma Natasha anyitwo, nĩwe bangĩte ũguo, nĩguo njĩra thiri nĩ ĩrĩkũ? Mũthuri ũcio nĩ gĩtonga kĩmwe kĩnene mũno itũũra-inĩ ritũ. Ndirenda mbeca ciake tondũ mũkinyĩrĩri riboti ĩyo. Reke ngwĩre, ona wĩna mbeca ciaku no hena Ngai mũndũ akoragwo akĩrirĩria rĩa mũciari wake. Harĩ atiriri ni kira kirangegia ni riri iria ngumita tita corio tondu kuhana corio ni corio iria ni corio mundu wothe uwe corio ni njui ni uwe corio ranchuria uko kuhana mugunda uyu na corio ndigwicia hena ngurani hatire ngurani no guku guciarite macungwa magathakara na magacaina ona werorera uni urona biu ni mathaka tatutaririe muthemba uyu wa macungwa ni uriku na wahandirwo ri thank you Gemiti ni tondu matunda maya ri yes ndihandire tene ndahandire 2022 mwisho December 2022 yeah 2022 December niguo mahandire wow tukwenda kurora atiriri grafting iria wakinya ku graft nigetha ugie na itunda riri ritikae kuraihota maria maraihaga muno ritikae gukorwo ningi atiri tiraciara uria riageirwo gukorwo riri ukumi graft atia haya wa mbere research ni kindu kia goro muno tondu hindi weka research maundu maku ni mathiaga wega tondu research ni itekaga ihinda inene no na matunda maya makome mega tondu ngirora matunda maya mothe ni dwarf yes gwiraga Kimiti ndiraga na dwarf ni dwarf twambirie na dwarf ona mundu akihituka handikitwo dwarf Eden yes riu ndambiriirie na dwarf apple yes ndigukirira hau na ndikurugamira hau nigetha riria itai na apple ri ngakorwo ndina macungwa mithemba yothe maria makuhota gwika wega handu hothe handu hari urugari na handu hari heho kuri mundu uratwirorera to ni njui kwi mundu urerorera akeyuria atiriri thiini wa riria watua ri muti uyu warikia gukorwo ni womiririe kana twaruta thiini wa nathari tuoka kuhanda ukuya ihinda rigana atia mwena wa nathari nigetha ugete muti ucio ri ona ingenderio niwe to ngwihoka no ukendagia miungurwa ya miti ino tutaririe mundu agiuka kugira mungurwa wi wa thiku cigana mundu agiuka kugura miti ino ugukora muti uri tayari muti uyu wona ndakwenderia kukwenderia muti uyu ciringi 800 na kuri wa ngiri kuringana na variety kuri macungwa ma ciringi 800 na hari wa ngiri hau niho turarinjira no kuringana na variety so riria ukwenda ni ukuona kiria twikaga ni atiriri muti ucio wona ndauthondeka ri ugukuwa uthio hande ukinina mieri 7 mieri 8 ri ukoragwo ukiruta mahua na tondu ni ndarikia kugura munguru uyu ri ni ndakinya ni nguhanda na njira iriku ati nigetha ndikanae kuga nie ni ndauhandire uru nikio takurire muti wothe ukihanda irima wenje uriku wenje futi 2 na warie futi 2 na nuthu warie ri kuma irima mwisho uyu nginya uyu ri wenje futi 2 na nuthu no uriku wenje futi cigana 2 wenje irima riu wega ri ucoke wethe thumu wa ng'ombe kana wa mburi utukanie na tiri ucoke irima wacokia irima ri muti uyu ugurire ri woka kuhanda ri uguikia ndoo-ini na mai uhihinye kihiga kiria nigetha gitigathie giathie haria tiri-ini ri gitigathie gwi form bado tondu no ucererwo ni kuhe mai gituike ihiga muti wambie kuhoha so ni turabatara uhihinye nigetha mirita iria inyitanite kuria thiini ri irekanie no kwamba kurikia mai-ini nigetha tiri uria wambe utuike rusi o hau mihandire-ini ri kwi hindi ndanerwo ukahanda mungurwa warikia kwanda itunda riaku ri ugakora ni haria kianda haria hari graftitwo ri ni riaruta ndimu kana ni riaruta kindu kiria utekwagirwo gukorwo kirukura na ukeuma haria thi
twagirwo uko tukimenya atia kana ugakora ni ria dominate thina ukoragwo wiki muti uyu wa uhanda ri kuma haria jikite grafting ri gucoka na thĩ rĩ hatibatie kuma kindu tondu wareka kiume gĩuka kĩũbatie ki muti uria gĩuke ũgĩkĩũhinga gĩtuĩke nĩ muti ũngĩ weka atia waumĩra tondu muti wa thĩ rĩ umĩte Egypt naguo wa igũrũ rĩ nĩ wa Israel so tutirenda ũrĩa wa thĩ ũbatie ki tondu twenda ingĩrane wega nigetha iheane maĩ guciara no ũrĩciarwo na wauma na thĩ no ũrĩciara matunda marĩa ũtakwendaga na outcome yaku ĩgakorwo ti ĩrĩa ũra expectaga nĩ branch cigana tũkũrekereria cikũre kuma na thĩ iria tũkuga rĩu mũngũrwo mũtĩ nĩ wakũra tũkũrekereria branch cigana cingĩre gũkũra muti ũngĩkenda wega rĩ ndũgaũtarĩre honge tondu watarĩra honge rĩ nĩ ũkũnyihia maciaro maku kĩndũ kĩa mbere tondu nĩkĩo tũraũhe thumu twĩkĩre thumu wega after 1 year rĩ ũgũka wenje raundi nigetha wĩkĩre thumu raundi ĩyo ucoke ũhe maĩ ma kũigana nigetha mĩrita ĩrĩa yothe na mathangũ maya mothe ũrona na branches rĩ cituĩke cia gũciara gwĩciria nĩ ũkuona nginya kũrĩ mangĩ marakomerera nĩ ũrĩa makuĩte so ithuĩ tũrenda mũtĩ witũ tũproducere matunda tondu twaũnyihĩria rĩ twaruta sakasi nyingĩ rĩ no gũtagũtũhe maciaro nona ũguo rĩrĩa wĩna matunda maingĩ rĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ bushes ĩyo kuonaga honge icio rĩ nĩ kwehera cieheranagĩra ĩrĩa ĩgathiĩ mwena ũrĩa ĩgatiga hau gatagatĩ hena space so matunda maku magũkorwo marĩ maingĩ kũrĩ mathangũ twanakora tũmahuti ũgakora ihuti nĩ rĩanjirie gwĩkũnja warora na gũkũ thĩ ũkona ningĩ nĩ rĩanjirie kũgĩa tarĩ gĩbii kana tarĩ mba kana tarĩ makara maroka ũcio nĩ ũme ũrehagwo nĩkĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ya matunda ĩrehagwo nĩkĩ ũme ũcio wonaga wĩnyitĩrĩire mathangũ rĩ wĩnyitagĩrĩra mathangũ na thĩ ti na igũrũ tondu gũtirĩ ga pest ketĩkagĩra gũikara igũrũ wa ithangũ tondu nĩ karahĩa nĩ riũa nona kena discomfort yako gatingĩhota kũrĩa kĩ mũmera koguo tũrabatara hĩndĩ ĩrĩa tũratũmĩra ndawa iria tũratũmĩra nĩgetha nyamũ ici na tũtambi tũthire rĩ wa mbere nĩ gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo mĩbangi ĩno ĩmeraga rĩ ĩno ya gũkũ mũgũnda rĩ ĩyo nĩ tũrindaga maĩ-inĩ tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo iria tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mathugumo ma ng'ombe na mathugumo ma mbũkũ tũgacoka tũgekĩra biribiri so indo icio ciothe wana ciarugana thikũ mũgwanja rĩ igathondeka tarĩ ndawa rĩu ona gatambi gatingĩtiria wona wahũra karĩthiaga hau tondu nĩ kĩndũ organic karĩhutagia hau kaigua nĩ harũrũ gatingĩka atĩ koguo na itunda rĩrĩ ũngĩũka kũrĩa rĩtigagũthũkĩra tondu icio nĩ indo natural hatirĩ kĩmĩko tũhũthĩrĩte hena challenges iria ndĩramenya nĩ cigũkorwo cigĩũka nĩ challenges ta irĩkũ nĩ gũkorwo kĩndũ kĩa mbere ndũrĩ na maĩ ma gũbindi mũtĩ ũyũ tondu ũrabatarwo maĩ at least 20 liters Monday na 20 liters Friday nigetha mũtĩ ũcio waku ũikare ũgĩciaraga ũgĩkũheaga maciaro so maĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere ĩyo nĩ factor ya mbere ũndũ wa kerĩ nĩ ũkorwo ũrĩ na thumu wa ng'ombe kana wa mbũri ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa andũ makoragwo nayo tondu mũndũ okaga akahanda mũtĩ awenjenjera karima ũguo rĩ akawĩkĩra na akauga mũtĩ wake nĩ ũgũciara ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ ũgatigĩrĩra atĩ mũtĩ ũcio hau gĩtina-inĩ nĩ hatheru na kĩndũ kĩrĩa kĩ mũgũnda gũtirĩ na ria rĩa kũrehe tũpest nigetha kĩndũ gĩothe kĩrĩ ũkaga gwĩciria kwambata rĩ gĩkaga ha gũciaranĩra tondu already mũtĩ ũyũ nĩ ũkĩhuhĩrĩirie ndawa ĩrĩa tũthondekire ĩyo ya organic yes tũgũcokia thutha hanini ngenda gũcokia harĩa harĩ ha dormant muti ũyũ no ũhande ũkore kamuti nĩ gatuĩkire ka dormant mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ tuthiĩte wa gatatũ muti ũcio ndũraciara no nĩ ũraraiha no ndũraciara nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩ icio wa mbere nĩ kwaga gũtungata ngwĩrire kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgũre mũtĩ hybrid ndũngĩthiĩ ũrogote mĩtĩ na kũu barabara uge atĩ ũmenye nĩ ũgũthiĩ ũhande mũtĩ ũcio no ũgakũgũithia tondu ndũnagũra harĩa hagĩrĩire kĩhumo nĩ atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ nĩ waigua nĩ ndĩrendia nĩ ni thondekete no nĩ ũrenda tondu nĩ waigua rĩtwa rĩa gerekanio na rĩu rĩ ũgũthiĩ ũgũre kũndũ kũrĩkũ rĩrĩa wathiĩ wa ũhanda rĩ ona no ũtũre mĩaka 10 ũyũ ũranina mwaka no ũrĩa wanina mĩaka kĩ koguo na no ngũhe advice no kaga gũciara ũkauga nĩ ndakũhĩtithiri na kumagia hau niho rĩu ũkwambia kũhũra ndawa ĩrĩa tũkugaga ya tũtambi niguo yes harĩ kĩndũ twĩkaga na nĩ njũĩ nĩ kũndarĩria ndiũka twauma gũkũ nĩ njũĩ kũrĩ ona kũngĩ kwĩna matunda ĩtiguo gwĩ tiga haha hena handũ hangĩ ĩni
mwiroreri rä twambe tuikirie na nigetha tugicokereria tukorwo turi o guku tukiendelea kwaria maingi megie matunda na muthi ni ona haha ndina itunga ria pixie aria moragiriria pixie na muno aria manjirite Kimiti pixie ndingikura kundu kungi otiganira kuria mwena wa Makueni ni njira go kumiona kuo kuria Mwingi aka kuno kwingikura riu guku ni kundu gwitagwo Gobiti na Gobiti nona uria ikirite na ithakarite guthakare hana mariru riu atiro ndutanganja reke twambe tuikirie no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma niwe woragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni uragire ria? Esiu Mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira uria ungikigetho kiu. Twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia wa keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩyũria atĩrĩrĩ mĩtĩ yothe twatinda tũkĩarĩrĩria na mĩcungwa mau mothe twatinda tũkĩona nĩguo ũyũ. Nĩguo ũcio. Hatirĩ ũngĩ atĩ wĩho. Rĩu nĩ grafted. Ũcio nĩ grafted. Ta rĩu rĩrĩa mũndũ oka kũgĩra toyũ rĩu kuma mbeca ta cigana. Ũcio uma 800. Ũyũ nĩguo kuwa 800. Na nĩ ũkũnyonia ũrĩa wa ngiri. No nĩ variety ĩcenjagia kana nĩ mũraiha. Nĩ variety. Nĩ wendi rĩu ĩno nĩ pixie kana ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ Fanta Orange. Ĩno nĩ Fanta Orange. Tũmacungwa tũtũ tuothe rĩ tondũ nĩ ngwenda andũ othe mataũkwo wega. Yothe hatiri uthiete ukagraftera ati ukagura tondu njugire ukiuga hena wa Egypt na hena wa Israel no twende kumenya ni yeri niyo nyitithanitio kana ni ngurani ngurani yeri ri hari muti wa Israel niguo ri iguru niguo wa Egypt naguo ri thi nigetha uhote kuhe mai uria uri iguru nigetha inyitane itunda rigie cama miti no yori no ike wega kundu guothe kana hihi twahota kuga atiriri miti no ireka wega mwena wa na guku Gobiti mwena wa kuria gwikwaru mundu wa gwitu ta kuria Nyahururu ri akauga ai kuitu kwiho ndingika wega miti no gutiri handu itekaga wega urire kindu turabatarwo ni thumu na kindu gigwitwo mai na kugitira riu tu pest tondu oko kuri kindu muti ubataraga ni kurorwo wega nigetha undu wothe tukirora muti uyu nigetha ugie na maciaro mega ri no nginya tuurore twaurora ri naguo tuhe matunda maria magirire miti yakwa ni ndimwanyenderia na ni ndathie nayo ni mukaga kundeithiriria kuhanda uka kumenya atiriri miti no ri tiri waku ni ugubatara guthimwo ha ni ugubatara kuhanda o ni mugiana after sale service niguo twikaga tondu ona twagutariria twagutariria uri guthie kuhanda no ngikira muone kuhanda kuri uria tugikaga ni tuciaga cost ya guthie kuhanda na andu aku ona ungikienda tuthie tukuhandire twina andu aitu aria tukoragwo nao aguthie gukuhandira no guikara thi tuikaraga thi tugeka mathabu macio tugakuhandira tugacoka tugafora up nigetha matunda maku maikare na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni tugwetire muno horo wigie macungwa na tuti turagweta atiriri ni miti iri kwingi variety ingi ya matunda iguku ungirora miti haha twina kindu gigwitwo plums twina kindu gigwitwo dragon fruit twina kindu gigwitwo cherry twina kindu gigwitwo dates twina kindu gigwitwo fig fruit
Tuna na apples. Ici cia. Ndona nginya itunda riho muthendete muno turia nake ritagwo biciri. Biciri. Biciri nĩ njega onayo twĩ nayo. Twĩ nayo na twĩ na matunda mangĩ twĩ na pomegranate kana kukumanga. Nĩ ũndũ wa kũmenyerera mwena wa rume. Mũciĩ ndũkore. Ona macio tũrĩ namo twĩ na mababaĩ marĩa ndwabu, twĩ na maembe maciaraga me manini. Ona mo tũrĩ namo. Na nĩ ũrakĩona nginya ona ndukubatara ukorwo na mugunda ati munene nginya mundu uri buroti-ini ri ona nĩ tumukonsidĩte tondu maratathi-inĩ marĩa megũkũ ri ũrakĩrĩa matunda o kawaida ya mundu uri uri na mugunda. Gĩtũmi gĩa kũgĩa kũrĩma na njĩra ya kĩmerera nĩkĩ ũkaga kũrĩma na bataraitha ndũrũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenyerera mwĩrĩ wa mundu tondu mwĩrĩ wa mundu rĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ ndũbatiĩ kũhũthĩra ndawa iria ingĩgũthũkĩra. Koguo nĩ twendaga kũmenyerera ona ũkĩrĩa itunda rĩrĩ rĩgatuĩka rĩa gũgũteithia mwĩrĩ waku ũkabalance kila kitu. Na nikio twina variety ya matunda mithemba mingi. Ati wathii o mugunda wathii watwe itunda riri ogutua ri mwiri waku ri ugatuika wa guteithika. Ona ndukonana na ndagitari. Andu aria mekuria mwena wa Gicũa-inĩ muno Mpeketoni na muno kwanja Mpeketoni na Lamu na Malindi andu aitu ni mathiete kuu muno na no maende gukorwo mundu agithi kuhanda matunda makwendagiria andu aria kumeku hihi tatwire bata wa gukorwo mugithi kwambiriria kana ni gwika wega kuu kwina cumbe muingi muno. Kiria turabatarwo gwika ni tiri wothe wina acid tugeragia kweheria acid iyo na murimi abatie ethe kindu gigwitwo lime. Ajoke ethe kindu gitwo muhu wa makara maria matigaraga makara riria wahuthira na jiko ri hari kimututu gitigaraga kiu nikio tuthiga tugaita irima-ini tugacoka tugaita lime tugacoka tugekira ikunia rigekirwo kindu gigwitwo makara mai macio ko mena cumbi ri ugekirira haria iguru magikinya haria thi ri matire na cumbi. No nyende kurora atiriri macukuru ona kana institution iria ciĩkuo cia thirikari kuri ndu governor kana member of parliament kana ona MCA mangika mateithie matura mao. Bururi witu no tuteithie andu aitu nigetha matige kuhinyiririka ri no tuhote guikara thi twaranirie na counties tuhote kumahadithiria matunda maya tondu mundu ucio riria athie mugunda atwe itunda ri aguthia riendie na ateithike. Koguo andu aitu gutie hindi magakome na thina tondu gutie kindu gia bata ta kuhe ona okoni ta county ingithie gurire andu o mundu matunda matatu ri magithie mwaka omwe ri ni makona maciaro ma wira uria kana mujumbe uria mathurire kana gavana uria mathurire ri ni amateithĩtie tondu wa guturaririkanĩtwo ni undu wake ni undu wa muti tondu muti uturaga miaka mingi tondu miti ĩno nĩ ĩgũthiĩ makĩria ma miaka 50. Nayo yuthi no rimi hihi ũngĩenda gũtarĩria atĩa? Niĩ ngĩenda kwĩra yuthi matigakue ngoro tondu kiria gikoragwo kiri na thina muno ni gutengera maundu-ini tondu yuthi ya thikũ ici marenda mahande umuthi magethe rucio na matonge gutiri undu ungithie ta ucio ni uthie kahora uhande muti umwe uhande iri wahanda iri wahande ta turi ukona riu ni wathi uthiete na njira ĩrĩa yagĩrĩire undu utakadipendi na muciari ringi. Gĩtũmi gĩaku gĩa kũhingũra kĩndũ gĩtagwo value addition nĩ ndĩrona twĩna nduka ĩrĩa macungwa ta marĩa rĩu twagetha kũrĩa nĩmo megũka harĩa maingĩre nĩgetha makorwo makĩenderio andũ. Hihi nĩkĩ gĩatũgucĩrĩirie kũhingũra nduka ta ĩyo na kũgĩa na value addition ya matunda? Gĩka value addition nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe ũngĩrĩma rĩ no nginya ũmenyithie andũ aingĩ wĩra ũrĩa ũraruta rĩ nĩ wĩra mwega na makũũmenya atĩ wĩra nĩ mwega nĩ ũmarehere matunda mũndũ oke harĩa arĩ tunda aigue nĩ rĩega nake erirĩrie gwĩka atĩa kuhanda. Utaro waku wa muthia na no nyende pia ũtũnengere namba ya thimu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kana ona mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma kana mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩtĩ angĩkũnyita atĩa? Mũrĩmi kĩndũ ingĩenda gũgũteithia nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũhanda mboga nĩ ũkũhanda mboco nĩ ũkũhanda nyanya no itunda rĩtikagiria wĩke macio mothe no nĩ atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ rĩ ũkũũtua mũthĩ rũciũ nĩ ũgacoka ũtue mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũgacoka ũtue no mbembe wahanda ugukorwo miteme umigethe umige ikumbi uhoro wayo ni wathira wetere kimera kiu kingi no muti uyu ugutura ururiire miaka mingi nginya ciana ciaku ni ikarira muti uyu. Namba cia thimu ni 0724 743 392. Yes, hatiro ndutanganja ndenda gukorwo ngiucokeria ngatho we twakorwo turi onayo kuma ria twambire tabarira o nginya geri ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo kuma guku mwena wa Eden Farm kuria twarikia guthoma maingi megi urithia wa ng'ombe uria wagirwo gukorwo kihe ng'ombe ciaku irio na ni twarikia kumenya ati ng'ombe ciaku no ihote gukorwo cigiguteithia ugie na mugunda muthaka to turahota kwirorera macungwa maria twarikia gukorwo tukiona ona miungurwa yaku ihote gukura wega ni gukorwo ni urahota kumenya gitwo kindu gitagwo mixed farming niyo twakorwo tugithomithio ni Bwana Sami kuma
guku mwena wa Laikipia Gofiti aria meciragia Gofiti ati gugutie kindu kiaga kingiumanga ni kwaru muno riu no arikia kuona ati guku mwena wa Gofiti kwina maundu maingi maria mangikoma makiuka ritwa ni Kimiti wa Gitau jitagwo guo na ni tafarira ya mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Laikipia Gofiti tuganire hamwe twaririe riu ndatigwo ndiyangatare na miti wantu na tangerine ndatio ndutangaja riu haha kamuiria kundehera iria ri tureke ndikira mutu ataushukua musigo wake mwenyewe aga ucio ti muciaru ikwenda tu tutari tuciaru ninataka kitu imezaa kapua mtu muciaru mimi nayo Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu gura tigiti mucie wa View Tickets. Ungenda rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*420# ririkana sikiza na Inoro nikuo mucie kwa iniothe Ngai arokurathima. Shiristi ka utagiaria na Karani weri umwere arugamio hiki uyu we nduranyita tiko maka ni gwitigira wathie kwe mundu ucio umutharikire na kwa munyaka muru onora eguka gwi family ya Ruthura na rikomera uhoro witu egutumbura ni gukurugamio ni no kumumenyithia mutikauge ati ndina mwira
ceceni ya Inoro TV. Mamwe maria tukuharireirie Inoro thaa 3 nini wa munene wa borithi Eliud Lagat kwiyeheria giturwa-ini kwa ihinda igoti gutua OCS wa Central Samson Talam aikare rumande. Process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself. And they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Namur komen kuga ceceni ciothe cia borithi no mũhaka ciĩkĩrwo CCTV. Amukira ngeithi cia komwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwamukira uri thiini wa bururi wa Kenya na nja wa kaunti 47 iri cire thiini wa bururi wa Kenya gunyite ogeni thiini wa mohoro maitu ma Inoro TV maria njorua citu cia wandiki ciatinda muthenya mugima cigikuhaririria nigetha gukumenyithia matura maikarite atia ni nani ngikumenyithia iria tukiri na cio ritwa riakwa ni Ikua wa Boci na mwathiriri na njira ya ciiko nake etagwo Liz Wangari. Na tukiingira mohoro-ini maitu ni wega tukumenyithie ungienda kwaranĩria na ithuĩ no twandĩkire kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuri gwa Citizen Digital ona kuo no ugutukora kuo twandĩkire kiri ungienda tumenye kana kiri urenda tukorwo tugika. Indi tukiambiriria maria turi namo ni ati munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni eheretie giturwa-ini kwa ihinda niguo kuhe mweke mihango ya uthuthuria wa njuragano ya Albert Ojwang uria wakwirire moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Central Nairobi. Ndumiriri-ini yake ya kwiyeheria wira Lagat augite agukorwo akiheana uteithio o wothe uria urabatarikana niguo gukinyaniria mihango ya uthuthuria ucio kuria ongereire ati munini wake niguo gukorwo akinyitaniria motungata mothe ma wabici yake nginyagia riria uthuthuria ucio karikiririo. Na ta uria Kate Muthoni aratariria kwiyeheria kwa Lagat gukite thiku nini tu thutha wa teteri a ihoto cia muingi utabania mirurungano makienda Lagat eyeherie kana afutwo wira. Kiumia kimwe thutha wa riboti cia gikuũ kia Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi kwĩyumĩria na gũcũngĩrĩria ciũria nyingĩ na mĩrũrũngano ya Kenya o hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ makĩenda kĩhoto kĩa Ojwang, rĩu mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩu nĩ eyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu. Ndumiriri iria rekereirie tariki 16 mweri uyu ya kwiyeheria wira Lagat augite ni undu wa uthuthuria uria urathie na mbere wa gikuũ kia Albert Ojwang ni agukorwo akiyeheria wira nginyagia riria uthuthuria ucio karikiririo. Ongereire ati kumana na riu munini wake niwe ugukorwo agikinyaniria motungata mothe ma wabici yake nginyagia riria uthuthuria ucio karikiririo. Lagat oho augite ni agukorwo akiheana uteithio o wothe uria urabatarikana hindi ya uthuthuria wa njuragano iyo kuria arikiririe na kuheana ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Albert Ojwang ni undu wa gikuũ kia mwana wao.
Lagat akoretwo agikuruhanio na njoragano ya Ojwang amu niwe wahurite riboti ya guteta ati ni arathukirio ritwa nenda-ini cia ukinyaniria undu uria wacungiriirie Ojwang agirwo kwao kaunti-ini ya Homa Bay na guikio ngono thutha uria arehirwo ceceni-ini ya borithi ya Central Nairobi kuria arerikana akuirire moko-ini ma borithi. Kuyeheria kwa Lagat gukite thutha wa mateta ma Kenya na atongoria matiganite aria makoretwo makiuga ni makunyitanira na kwiyumiria mirorongano-ini niguo kuria Lagat eherie amu ona thengia wa wira muiganu wa kumugiritania na njoragano iyo ndari araikio ngono kana gutigithio wira. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni. Ngatho Kate ni gutuhingurira gikunjo kia mohoro na tugithi na mbere ni ati ndumiriri imwe yandikirwo IPOA ni muira umwe yugite ati munini wa munene wa borithi Eliud Lagat tariwe warutire watho wa kuhurwo kwa Albert Ojwang ona gutuika watho ucio ndwari wa kumuraga. Watho ucio waikurukire nginya thi kuria ohwo maheirwo wira wa kuhura Ojwang no magikiria githimi na kumuraga. Ohoro uyu ubukite riri Eliud Lagat eherete wabici-ini na njira ya kuhe uthuthuria murikiru kanya. Constable James Muhwana uri guikara rumande kinya tariki 20 mweri uyu ni atariri athuthuria a IPOA uria watho wa kuhura Albert Ojwang warutirwo na uria Ojwang oragirwo kimahetia. Kuhitukira ndumiriri iria andikite irita wira ari hamwe na wakiri wake mbere ya maafitha a IPOA, James Muhwana ni atarĩirie uria athire wira ota mutugo kuri tariki 7 mweri wa gatandatu kuri thaa 2 cia rucine. Ni acokire kwirwo ni aretwo ni OCS Samson Talam mathaa-ini ma hwaini na kuri thaa 1:30 cia utuku makionana na OCS uria wamuririe arutite wira ku miaka igana na agicoka kumwira hari wira arenda arute na akimwira ni wira waheanitwo ni munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Muhwana augite ahairwo ciringi 2,000 ni OCS na akirwo ethe ohwo aria mekuhura Albert Ojwang na kumuguraria undu angiabatarire gutwarwo thibitari. Thutha wa kuigwa wira uria aheirwo, Muhwana augite ni amakire na kira OCS ndari aigwa wira tocio ringi, no OCS akimwira arute wira akimwira ni watho waumite na iguru. Acokire kwirwo ati mwikwirwo ari areho ceceni-ini ya Central ni maafitha a DCI thaa 2 cia utuku. Athiite na mbere na gutariria ati mabangire kuruta wira ucio na afitha ungi witagwo Kimani na makiheo ciringi 2,000 ni OCS cia kuriha ohwo aria mari mahure Albert Ojwang. Thaa 3 cia utuku gari muthemba wa Subaru ikiingira ceceni-ini ya Central na mundu umwe akiuma akiaragia na thimu na ruthiumi rwa Kalenjin na akiuga aretha afitha witagwo Muhwana. Afitha ucio wa DCI ni enengerire Muhwana thimu na agicoka kwaria na OCS Samson Talam uria wainukite hau kabere na akimwira arute wira ucio kihinyo. Muhwana acokire gwetha ohwo aria manjirie kuhura Albert Ojwang thutha wa kumutwara cero ya muthia. James Muhwana augite ni aiguire Ojwang agikaya ni ruo na agithie kurugamia bara iria atungagio. Thutha ucio ni acokire kwira afitha wa borithi Murunae atigirire Ojwang ni atwarwo thibitari. Acokire akiinuka thutha ucio na okira thaa 5 cia muthenya uria warumirire nirio ahurirwo thimu ni aruna ake makimwira kuri na thina ceceni-ini ya borithi ya Central. Acokire kuona nenda-ini cia ukinyaniria ati Albert Ojwang ni akuite. Ni andikire OCS ndumiriri kuhitukira thimu akimuria kana ni mekumenyeka uria mekite na OCS akimwira mari sawa. Ririo thuthuria murikiri wanjiririe gutabanio na Muhwana akiona ni aratindikiririo mahitia matari make nirio horo uria gwathire wa mugire ngoro nginya agituitwo ria kwandikithia ndumiriri na ruhonge rwa IPOA. Wira wake wahuthika igoti-ini ukumburania mubango uria wariho wa kuhura Albert Ojwang uria wacokire gukua thutha ucio. Ndeto yo ikuhutia nginya maafitha anene ruhonge-ini rwa borithi ari hamwe na Eliud Lagat uria utigite wira kwa ihinda. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Ngatho Muriuki wa Mucoki ndikiwe o mundu worire ha aiko ni ukurihwo ciringi 2,000 uthii ukaruti ori ungi muoyo tutikae na icio. OCS wa borithi ya Central Samson Talam eguthi na mbere guikara rumande nginyagia muthenya wa gatano riria igoti ritanyitwo gutua itua kana ruhonge rwa IPOA ni rukuheo thiku 21 kurikiriria uthuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang. Riboti ino ina mweru wa Njuguna. Munene wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam
akionekana ari muhoreru ari igoti-ini mbere ya mucirithania Ben Mark igoti-ini ria Milimani. Mwena wa thitango na ruhonge rwa guthuthuria mirutire wira ya maabitha a borithi IPOA makiendekithia Talam guthinikanio rumande kwa ihinda ria thiku 21 ukirikana ni eguthoga uthuthuria wa gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. So that there are questions about who is in charge of the cells, who is in command of the station. Do those questions relate to the remainder of your investigations? Yes, they do. No na gukiri uguo mawakiri ake makiregana na ihoya riri na murugamo wa mwena wa thitango wa Talam ni akuruhanite na njuragano ya Ojwang makiuga we ona ndari wira-ini mathaini macio. Do you have anything to show that is a danger to anybody of the public? Nothing attached. Maya magithiaga na mbere ekwirwa angi atatu aria ni raia magikuruhanio na kuhura na kuraga Ojwang aria ni Jean Amito, Collins Karani na Brian Mwanikijwe mauma bao-ini magoti-ini ma Kibra na Kahawa kuria mwena wa thitango uheirwo rutha rwa kumaiga rumande thikũ ingĩ 14 nginya rĩrĩa cira ugacoka igoti-ini. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Mweru wa Njuguna. Uria wari mucirithania munene David Maraga arenda munene wa borithi na munene wa DCI manyitwo orio akiuga ni maheanire uira wa maheni ona thengia wa kunywa muma mbere ya bunge cira-ini wa njuragano ya Albert Ojwang. Oho marauga kana Maraga arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie kwa ihinda anyitwo na ahingurirwo thitango akiuga kuri na uira muiganu wa kumugiritania na njuragano ya Ojwang na ta uria Mwangi wa Maina aratariria. We want to drop this. How are you, sir? We have no problem. We want to drop this. Agikinya ndumiriri ya mateta make kuri wabici nene cia ruhonge rwa borithi nyumba-ini ya Vigilance muciĩ-ini wa Nairobi. Uria wari mucithania munene David Maraga ni acakaite kwigucia kwa uthuthuria wa njuragano ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang Omondi. Miriri-ini yake Maraga arenda munene wa borithi Douglas Kanja, munene wa DCI Mohamed Amin Maikiogono akiuga ni maheanire ndeto cia maheni mari mbere ya bunge ona thengia wa kunywa muma. We demanded the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. Oho arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria weheretie wira-ini kwa ihinda aikiogono orio na ahingurirwo thitango akiuga kuri na uira muiganu wa kumugiritania na gikuo kia Albert Ojwang. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat directly or indirectly by himself or through his accomplices is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Maraga oigite akorwo gutire cira ugukorwo wambiriirio iguru ria Lagat ni akumuhandira cira ungi igoti-ini hamwe na kunyitanira na ayuthi mirurungano-ini kuria oritie a Kenya kwiyumiria na njira nene. To be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution, and if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them, and we demand that this be done on or before the 25th of June this year. Hĩndĩ ũyũ atongoria a kĩũteti magĩtongorio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ mathing'ĩrĩirie kĩhoto kĩa Ojwang na kũria arutani maige mĩro-thĩ nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa ũmwe wao Albert Ojwang gĩgakinyanĩrio. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa streets, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya. Mr. President, we are telling you it is a shame when people die in the hands of government and you're the President of the Republic. Sio sawa kabisa. Sio sawa bidii wazazi wanaeka. Yani mtoto wa kipekee amesomeshwa na mzazi ambaye anafanya kazi kwa kware, unaenda unamaliza kwa mikono ya polisi. Maraga oigite kumana na kwigucia kwa president gwathana aria mahutanitie na njuragano ya Ojwang mweru ikinya kuronania uria atekiriire ihoto na mioyo ya a Kenya.
orere family cia aria makuireire na makagurara mirurungano-ini matari marona kihoto. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Gwa kahinda ruhonge rwa borithi ni rwikorete haceke makiria ni undu wa kunyitwo kwa migwate kwa andu hamwe na angi gukwira moko-ini ma borithi. Ni mwaka umwe thutha wa munene wa borithi Japheth Koome gutiga wira thutha wa njuragano cia mirurungano ya Gen Z. Riu munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni akorete akiguthwo ni ithano atariu. Gicimo Joseph ni aratucokia na thutha uria ruhonge ruru rukoretwo na moritu. Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2024 iria yacũngĩrĩirie maabitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ, rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene. Munene wa borithi wa ihinda rĩu Japheth Koome acũngĩrĩirio nĩ gũtiga wĩra na nĩ thutha wa andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate na angĩ kuoneka moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kiriga. Mũingĩ wagire mwĩhoko na rũhonge rũrũ rũkĩrĩkana kũhũthĩrwo ũru, na Gilbert Masengeli akĩheo gĩturwa gĩkĩ ta mũnyitĩrĩri wa ihinda thutha wa Japheth Koome kwĩyeheria. Makĩria ma rita rĩmwe Masengeli onekire kwaga gũtĩĩa watho wa igoti wa gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũũra kwa mbeũ njĩthĩ atatũ kuuma Kitengela, ũndũ ũrĩa ningĩ wathire na mbere na kũhaka ndoro rũhonge rwa borithi. Mwaka ũmwe thutha ũcio, mũnini wa munene wa borithi Eliud Lagat rĩu nĩwe wĩkorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ, na nĩ thutha wa Albert Ojwang gũkuĩra moko-inĩ ma borithi. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ gũkĩrĩra rũhonge rũrũ, na thutha wa honge cia thirikari kũruta riboti citaratwarana. Lagat okĩrĩirwo kuona Ojwang rĩa mũico andĩkire ndeto ciake nenda-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrorio nĩ Akenya nĩ atĩ nũ ũngĩtheria rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gicimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwambĩrĩria rĩu ceceni 1,200 cia borithi bũrũri-inĩ nĩ ciathĩtwo gũkorwo na kamera cia CCTV ĩrĩ ĩmwe ya mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte igũrũ rĩa ũguo rũhonge rwa borithi nĩ rũgũcenjia ibuku rĩa kwandĩka riboti rĩa OB nĩguo kũhũthĩragwo mĩtambo ya kĩrĩu. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang kĩrĩa kĩabanĩkire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central, ũndũ ũrĩa umbũkĩte mbica-inĩ cia CCTV iria ciacokire kũthogwo kwaya gũkorwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkathĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi mamo marĩ no nginya ceceni ciothe cia borithi 1,200 ikorwo na kamera cia CCTV. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station. Minister Kipchumba Murkomen augĩte ibuku rĩa OB rĩrĩa rĩbũthĩkaga kwandĩka ndũmĩrĩri cia o mũthenya onarĩo nĩ rĩgũcenjio na kũgacĩrithio riboti icio cioyagwo na njĩra cia kĩrĩu. We shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated, and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Makiria ma maobitha 600 arĩa makuĩte wĩra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩbĩtũku. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ cakaĩte nao na bamĩrĩ ciao mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na wĩiguano na maobitha ma borithi nĩguo marutithanie wĩra. Every police station shall be mandated to adopt and steer community policing models to improve relations with citizens. This integration with the local community will lead to greater accountability and improvement of working relations. Ona gũkĩrĩ ũguo, Minister ũyũ augĩte maobitha a borithi arĩa matarathingatia watho onao nĩ marionanagwo nao na njĩra ndaibu ya watho. The case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable.
maundu mangi mari macenjetio rubonge-ini rwa borithi ni maobitha aya gutwarago mathomo o mwaka na kuiga ratiri-ini maobitha a borithi aria mareka wega na makabeo ibeo. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wadia wa Murithi. Na tugitigana na riboti yo twambe tuwe kanya o kanini tuikirie no ituracokereria na mangi maingi na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya itugi turatambũra Purity Gikunda uria uri na thukuru wa arutwo aria mohete nda marĩ anini. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Jay, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ ngatho mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩ twacokereria niguo tukorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ namba ya airĩtu arĩa maragĩa ciana marĩ anini ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na mũtino ona makĩria nĩ atĩ amwe arĩa marĩ na kana magĩa ciana matihotaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Cukuru wa secondary wa Greenland Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ wa mwanya kuona wamũkagĩra airĩtu aya hamwe na ciana ciao na makahota gũthiĩ na mbere na mathomo o makĩrĩraga. Purity Gikunda nĩ ũmwe wa ambĩrĩria na nĩwe tũraranĩria nake tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia.
Hango mathaa mairio cia miaraho cukuru-ini wa secondary wa Greenland mwena wa Kiserian county ya Kajiado matihanaine na macukuru iria ingi. Haha aingi airetu aria marathomera cukuru uyu mari ihenya-ini ria kuhe ciana ciao irio o makiriaga ciao tondu aya ni airetu aria magete ciana mari na thi wa miaka 18 na guku nikuo mwihoko wao wa guthie na mbere na guthoma wacokeirio. Tukuoya teen mom na tuoye mwana wake and to make sure that they are living in an environment that nituraamathomithia na nituratake care ya kana karia gake na kukanini. Twoyaga airetu aria mena nda na aria mena ciana tondu tungigutigania na kuu wina ndari you are even at a more risk tondu wi hari ya mucie wina nda ndui ugeka atia ndui ugathi thibitari kuoyo mwana atia eka room tumaigaga kuihuhirio tukamarugira njai thufu ke makanyita hinya after 1 month magacoka kirathi riu moka breakfast ni megutake breakfast na ciana ciao marikania na breakfast macoke kirathi maikare kirathi nginya thainya na nio mayaga ciana ucuru ti nyina ti mothers twendaga muno mabodi na ciana ciao. The closeness is equally important. Tumayaga ciana from Saturday at noon meguikara na ciana ciao nginya Sunday 7 am. Sunday 7 am ndio megutwara ciana ciao ringi kwa kids center moke preps. Purity Gekunda ni umwe wa ambiriria cukuru uyu na ngoro ya kumanyotora nyota wa githomo wambiririe riria arutaga wira ta abitha wa muingi akiandikithia ikundi cia atumia aria mendaga ngombo cia thirikari. Ndageria gututeithia ndingiahotire gututeithia tondu tutiari na IDs na IDs niyo yari the qualification ya kuona mbeca ici no riria ndonire ni turoka muno ri ngianjie gwiciria ndingiota gututeithia atia tuiritu tutu ngiambia guthie cukuru-ini nyingi ngicaragia uria mangiteithika no gutire cukuru yendaga kuoya twana tutu tondu cukuru iria ingi my headmaster, headmistress, principals monaga ciana ici ta bad influence imeguka guthukia ciana icio ingi. Ona thengia wa thirikari guteterithia ona muiretu agia mwana agirirwo gucoka cukuru, Purity arauga ti aingi magiaga na munyaka ucio. Ona korwo thirikari ni irauga umai muthie cukuru ri ndirahota ku address woro kana gaka kangi gaciaritwo na as much as ni turenda guteithia uyu nyina ri ni turenda pia kurora kare kangi kanini ni ukoragwo ciana ici citingithoma ni stigma tondu agerie kwaria nini akero we ona wi mutumia we ona ndiwe niki urauga guku reke tuone ciana ici ta ciana iria ingi tutige kustigmatize ciana ici tondu ti andu aingi muno makoragwo makimenya niki ciana ici cikoragwo cigereire and every teen mother uria nyonaga ri ni jugaga this kid was defiled tondu ciana ici citire cirakinyia the legal age of consent. Aingi airetu aya makoragwo mahonoketio kuma kuria mahahamirwo na Purity aratutariria rukoragwo ruri rugendo ruraihu mangikeetikira of which the mission citu cikoragwo rescue, educate and empower. Tuka rescue teen mothers, tukamathomithia na tukama empower. Mokaga matarenda gwitanio na ciana na matirenda ona kuga mena mwana no moka haa makora aya angatonye kidirari na mwana turi andu aingi makaheana moyo makaria makaiguithania mageitikira ona riria tureka presentation mundu ekuga ritwa riake na uge njitagwo nyina wao. Gatagati ka arutwo 229 aria mari cukuru uyu 39 ao matire na ciana. Riu moka guku tumeraga for you to get a chance niguo uhote kuheo opportunity guthoma guku no nginya o sponsor mwana teen mother. Riu tuingagirio motari teen mother aga sponsor a teen mother, so it is a kind of sustainability. Aya ni mageragia gutara acio matari na ciana makamera ha na ha wathirio then aya angi nitumatrinite kwenda aya angi riu ni ukoragwo na aya matari na ciana makuite twana twa aya angi ugu tuikaranagia guku ta sisters and that's why twitaga program the Sisters Keeper program. Ripoti cia airetu anini kuohanda cithiete na mbere na kuongerereka undu uria Purity arauga no nginyagia ubanirwo ni honge ciothe. It is a crisis that is going very high na ni crisis irenda ku address in all both sides, thirikari, community, law, everyone. Ciana ici twina cio gutiri mwana we covered na insurance ya health
nĩ ciana irwaraga mũno tondũ amwe tũngĩthiĩ kuoya kũrĩa gĩcagi-inĩ makoragwo marĩ andũ matarĩ na afya njega. Ona nĩ njũragia ngauga thirikari ĩngĩtĩkĩretwo an insurance that is inclusive, especially for teen mothers, tondũ aya matingĩhota kũingĩra SHA, matirĩ na IDs, matingĩhota kũregister SHA, no mena ciana. What can the government do to cover these children? Gĩkeno gitũ gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tũkoragwo nakĩo ta kuona atĩ tondũ tutikoragwo twacĩnjia maica makairĩtu kau peke yake, tukoragwo twacĩnjia maica makairĩtu kau na kana gake karĩa enako. These are two lives that are at least. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Purity Gĩkunda, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tugicokereria aikaria mau Narok Njoro gutabania mururungano gutetia guthuka gwa barabara ya kilomita 6. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Na tũgĩthiĩ na mbere ngũnyitia ũgeni o rĩngĩ. Aikari a itũra rĩa Kaptich wadi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro nĩ marumũrũrũkire ũmũthĩ na gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie itũra-inĩ rĩrĩ rĩkĩnyitithania kambĩ ya wonjoria ya Mau Narok. Aikari aya maugĩte nĩ barabara makoretwo makĩhũthĩra kumĩria magetha mao ĩndĩ thutha wa thirikari kwenja ndĩigana gũita mahiga ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma Naikuru na nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ ahũthĩri a barabara ya kuma Kaptich gũthiĩ mwena wa Sururu hĩndĩ ya mũrũrũngano magĩtetia ũruti wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Tangu lini kera itoe pesa nusu? Kwa sababu saa hii tumepata mwenye anatengeneza barabara anasema ana mara 2.3 ilhali wamelima barabara 6 kilometers. 2.3 mbona ikifika kwa Kalukiat wakaasi kama hapa ya Wakalenjin barabara tunapimiwa, tunaongeleshwa, ni kama sisi hatutoi ushuru kama watu wa Kenya wengine. Na mahali wanataka kutengeneza ni katikati. Hatutoki pande ile na hatutoki pande hii. Tuko locked. Na hata wakituwekea lami katikati tutatokea wapi? Aikari aya maugĩte nĩ barabara ĩtũire hũthĩkaga gwĩka kambĩini nĩ ateti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa rĩu ĩtĩmĩire mĩaka 7 kuma rĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩirie mĩthiĩre. Sasa Kenya usi tunahitaji hapa leo ni haki na tusiendelee kudanganywa na kuescort watu wengine kwa wakati wanapiga kura. Kura zetu ni kama si za maana. So leo tunahitaji haki yetu na tunataka tusaidiwe venye inafaa. Mtu alikuwa amechimba hii barabara anaitwa Kiuna, alikuwa MP. So huyu mama wetu kutoka saa hii 2017 mpaka saa hii hajatuundia barabara. Na sisi kama watu wa Kalukia tumetengwa sana na huyu mama. Aikari a itũra rĩrĩ na arĩa nĩ ngũthi harĩ ũrĩmi wa waru, karati, ũndũ ũmwe na minji gatagatĩ-inĩ ka mĩmera ĩngĩ. Maugĩte rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie kwaga umithio kuona magetha maya marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga ngari cia gũtuĩkanĩria barabara-inĩ ĩno. Kama juzi tumechimba viazi hawa na hawa wakulima, viazi zetu tulikuwa tunatumia shilingi 200 mpaka kwa barabara. Tulitumia karibu 50,000 mimi peke yangu na mwingine. Sisi juzi wakati ilikuwa inanyesha tumepoteza watu wengi. Tukitaka hata kuleta mwili tunaleta hapa, tufikishe hapa, alafu tunabeba na mkongo 6 kilometers kutoka hapa mpaka huko. Imagine na customs ya Wakalenjin uwezi weka chini mtu kama umeshika mpaka ufikishe mahali inaenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaptich Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Vatican mwena wa Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua
thutha wa mutumia umwe nyina wa ciana ithatu kuragwo na njira ya kurengwo ngingo mathaini ma miaraho. Aikari maugite ngero iyo igarirwo ni mundu utari uramenyekana hindi iria mbura nene ikuraga. MCA wa Karua Daniel Gitau akiuria muingi kuheana riboti o yothe ingiteithiriria borithi guikia ngono mugari wa ngero iyo. Komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono erite Inoro FM na njira ya thimu ati uthuthuria wigie giko kiu ni wanjiriirie mwiri wa mutumia ucio ni uratwaritwo nyumba-ini ya kuiga akuo thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Karavu. Umuthi ni twakorwo tugikorwo na mutumia uragitwo na mutumia ucio ni gutemwo na banga. Ni mutumia munini, mutumia urerutagira biashara yake ya kwendia matumbi, mutumia urari very hard working na ni akorwo agitemwo na banga ni mundu uria tutanakorwo tukimenya niwe u. Thigari ni ciakorwo igitwo promise ati ni igukorwo igithie na mbere na gwika investigations of which nidera ma doubt because nturari na case ya muiretu ngiorari birwo na arate mako na kinyagia tha ici gutire mundu uri uranyitwo kana tukerwo mundu uri abekire giko kiu no togeria gwika investigation ati turamenya nginya kendo goki kire kihanika no ni ngeuria aria turaikarania nao ungiona mundu muthuri waku ka mutumia waku mutirahotana ugakiura ruga tondu mukungiana nake akugere ngero andu ni marwarire tha ici andu ni marwarire mundu no akoe na maundu make mucii mundu no akoe na kaundu gake ka ngoro no akwa huthirite dawa cia kurefia kana mabangi na ungiona mwang'eng'ana nake mweherere thiku ithatu kana ripoti haria he cifu ripoti he muthuri aitura kana ona borithi ripoti etha kaundu kau gakihanika mako makimenya na tugicokereria na iharo-ini timu ya DAF kuma wodi ya Kihingo Njoro niyo njorua ya mbitika cia rigi ya Jack Icons. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utosherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na tukirora ciĩgie thogori ni atiriri bururi urongoreirie kuhotithia mbeu njithi gwiturira mieke ya mawira kuhitukira taranda ciao o undu umwe na mathomo-ini ma kothi cia moko ritana riri nirionikete kuiyukio na njira nene. Tabarĩra-inĩ ya umuthi ya wonjoria na uthunduri mwandiki witu Ng'ang'a wa Njoroge hacerete mwena wa Ruiru Kiambu uria cokanĩrĩirie riboti ya mwanake uretwo Kevin Mwangi uria uiyukitie wira wa kuruga cabaci cia mwanya. Hihi ni uwi undu uria wendete kuruta na moko maku utegutindikiririo ni mundu? Iyo niyo biashara njega muno ungiruta na wigue ngoro yaku wiganeire. Ndiguku mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu gucemania na mwanake wendire kuruga cabaci kuma wakirugira gukawe aginyagia umuthi ucio niguo wira uria arutaga. Gwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge umuthi ni cabaci turaria. Karibu. My grandfather ni endete cabaci muno na mami itu tutigire twikana twitwana tunini riu each and every Sunday gukania njiraga kamwana gakwa ni ngwenda undugire cabaci. Rugano rwa Mwangi rwa urugi wa cabaci rutingigomana hatari kumenya thiri iria imutwite njorua ya urugi wa cabaci ta biashara. Cabaci yakwa ndekire mathabu ngiona atiriri ndambire ngirora kihunguro ngiona gutire mundu ruga cabaci one mo ya carrot. Ndei taka musamanio ngiuga ngwamba kuruga cabaci ya carrot plain itamekirite ona ki. Hende ndamihundire cabaci yatanire yero yatanire red. Ngeciria atiriri maybe igikira tumagutai nditwikire bread ni ndukanie na karati no convert from red to yellow. Ketuki horo wigi cabaci ruga muthenya umwe no kira rucine no kaha wira-ini muthenya waku wambagiriria atia ruga cabaci cigana muthenya umwe hathiaga atia hau? Ketuki atiri turuta wira 24/7 na tuthia na mathaa. For example riu ndambie kuruga cabaci ndagika 5 ndirikara thi almost ithaa thita
kana thaa mũgwanja na rĩngĩ nyume haha nginya thaa 8 ndige make sure ndatiga ndathambia indo ciakwa ciothe ndatiga ndathondeka wĩra wakwa wothe wĩ mũtheru nigetha mwanake mũndũ wa mandathi aingĩra thaa 10 athiĩ nginya thaa 5 cia mũthenya nake auma thaa 5 cia mũthenya na ndaingĩra thaa 5 riuma thaa 8 kana thaa mũgwanja ũguo mũthenya ũmwe aruga cabaci cigana rĩu mathaa macio wakĩnjĩra 24 tondũ mũthenya nĩ wathikũ nĩ mathaa 24 rĩu ta rĩu for example cabaci ta ici tũigĩrĩra haha metha igũrũ rĩ ici nĩ cabaci mageria 400 rĩu ngĩtara-inĩ kuma haha nginya haha nĩ cabaci 20 na metha ĩno gũgĩikũrũka ũkuoya cabaci 11 icio nĩ cabaci 200 ma 10 200 ma 20 that means nĩngũigĩrĩra kĩratathi gĩtheru igũrũ na njigĩrĩru cabaci ingĩ o tacio igana rĩa 90 nĩ wĩra arandarĩria andĩkithagia baita njega kũringana na mũigana wa cabaci iria arugaga oro mũthenya nĩ ũthiĩ ũkore mũndũ na kũu araruga cabaci mĩtu 5 na maybe mĩtu 5 ekũruta cabaci 30 nigetha cabaci ĩyo ndĩkome but the most important nĩ mũhũrĩre waku wa mũtu ũrĩa wahũra mũtu waku nĩ mũtu ũmwe nĩngũruta cabaci makĩria ma 35 and above cinyihĩte mũno 38 cingĩhĩte mũno nĩ 40 koguo ũngĩhũra mĩtu 10 nĩ ũkuona ũrahũra cabaci magana 400 Mwangi arandarĩria nĩ ahotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kwandĩka mbeũ njĩthĩ aru nake biacara-inĩ ĩno yes reke njuge kũringana ũrĩa tũroka rĩ wĩra ũyũ nĩ ũroka ũkũrĩte tondũ ndambĩrĩirie na cabaci peke yake na rĩu ndagĩka ĩno tũraruga nginya mandathi na twĩna chipo na twĩna nginya irio waya bani to create job opportunities tondũ nĩ njambĩtie mwĩrĩri dishes harĩa tũrathiĩ nginya nja kũrugĩra andũ koguo nĩ njandĩkĩte ũngĩrora haha mbere he mwanake ũratũrugĩra mandathi ũngĩrora harĩa thĩinĩ he mũirĩtu ũratwenderia irio na chipo na hena ũngĩ extra wa gũthambia indo nĩ ũndũ wa nginya wotheru gũthambia indo gũserve customer ndigũrĩa karacama asante sana wĩra rĩngĩ ũcio nĩ wakĩonera wĩra wa njamba ĩyo gwĩtwo mwĩrori wĩra mũtheru na waigua ambĩte kũruga cabaci kamwana kanini maũndũ makonainie na ũhoro wĩgiĩ CBC onia mwana waku kaũndũ kuma arĩ o mũnini nĩgetha ona ũkakũrĩte rĩ ũndũ ũcio no akaũrĩra asante sana mathaa makwa nĩ mathira Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ nĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ithaa rĩa kũrĩa cabaci rĩu inyuĩ komai nĩ ithaa rĩngĩ Ng'ang'a akiuga mũkome ngũkĩhoka nĩ ũgũkĩndehera cabaci niĩ ndikomete reke twambe tũteng'ere kũrĩa ciĩgiĩ mathako mũira tũrorete cia cabaci timu ya DAF kuma wodi-inĩ ya Kĩhingo nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia ligi ya Jazz Icons ĩratirihirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũtarakwa mwena wa Defo gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Njoro timu ĩno ĩratumirwo thutha wa gũtongoria mũrũgamo wa ligi na point 35 mbĩtĩka-inĩ iria iragucĩrĩirie timu 12 Robert Wamaina niwe wĩna riboti ĩno kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wanacheza mchezo wa kutamarika vijana hao Homeboys na kulwa kiatu pale magana maikari ya wodi ya Kĩhingo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mareyumĩririe kwĩrorera mbĩtĩka cia ligi ya Jack Icons iria iratirihirwo ira na timu ya DAF FC iratugota njorua thutha wa gũtongoria na point 65 rĩrĩa mararehwo hamwe nĩ gĩkeno gitũ ũndũ nĩwona aranyitithania andũ kuma ng'ongo na ng'ongo hena Mũkalenjin hena Mũgĩkũyũ kama weekend tunakuja tunatengamana hapa kwa nini tofauti Kikuyu Kalenjin hivyo na tukenete muno ni Jack wa Icons rĩu kwa gũtũrehera Super League tũrathaka tondũ nĩ itugucĩrĩirie ndũrĩrĩ nyingĩ ithuĩ tũrĩ anake nĩ mbĩtĩka iria mũthagania wacio nĩwe Jack Icons augĩte itithirĩire haha kuona athaki a rika inini makoretwo makĩgunĩka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mbeca cia gĩthomo kũrĩa arutwo matanyihĩirie 200 marathiĩ na mbere na kũgunĩka na ikĩro ngũrani cia mathomo iria nĩ hamwe na kothi cia moko thĩinĩ wa Icons Foundation nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mtoto asome initiative he ciana tũthomithagia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kuria twina namba ya ciana 282 nginyagia riu tondu ni tali hub anake aingĩ makoragwo kiharo thĩinĩ wa hwainĩ
makoma gikatizi magieterera final. Haha mbeũ njĩthĩ makĩgathĩrĩria mbĩtĩka ici makiuga macionaga tu hĩndĩ ya kambeini ateti makĩmatha kura, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ici nĩ magunĩkĩte na njĩra ya kũmba ikundi iria iramateithia gũkinyĩra igĩna itiganĩte cia thirikari gwĩkũria. Nĩ gũkora timu icio no cinyitane tuĩke gĩkundi mĩhang'o ĩno ya thirikari ũguo gũteithia ngurubu ĩ nona hau noho jeshi ĩno ĩgũketeithĩkĩre. Ndĩ mwanake wĩna ciana igĩrĩ no nĩ ndahota gũka mũbira-inĩ ũyũ nĩkĩ hote kweheri stress tarĩngĩ cia mũci stress na kũu ũguo. Angenetie nĩ kũrũgamĩrĩra jeshi tondũ nĩ ciathaka mũbira mwega mũno na ndakena ndaigua nani no nyende gũcoka wĩthĩko no njoke mĩaka ya tene rĩ no njoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtarakwa Defo wodi-inĩ ya Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nĩ ngatho the center forward Robert Wamaina, na riboti ya Robert Wamaina nĩ ĩratũhe kanya agagũikĩria na twarĩkia gũikĩria nĩ ndĩrakĩona mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio. Tũmwĩrore nĩ ngũkwĩrĩte wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgĩmainie na maũndũ makĩgĩmainie na mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi, nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere gũikarĩte atĩa, na tondũ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ eheretie wĩra kwa ihinda, nĩkĩĩ kĩagĩrĩire kũrũmĩrĩra kumania na hau. Nyitanĩra na ithuĩ angĩkorwo na ciũria ciaku thiĩ na mbere no gũtwandĩkĩra kũgerera 2288 na guothe kũrĩa kwa Inooro TV kwa YouTube, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria twacokereria. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Muthenya wa kerĩ tarĩki 17 mweri ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Nicholas Gativaru, Direct Namesake Group Kenya Limited, akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Mĩcere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5, kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa mũgwanja mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA, na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kaburi-inĩ rĩ no handaga mahũa ho tondũ toni handaga utinda hau kaburi-inĩ thaa ici ingĩ nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa kaburi wambe ũtigane nako. My dear, niki ndagwĩkire ũgĩthiĩ kĩndiga ona atarĩ saini ona ĩmwe ona tũrũa gũkĩnyandĩkĩra. Thaa ici nĩkĩ ũtarĩ wĩna ngari nĩ wakĩte nyũmba indo ti maũndũ mothe.
nä ngatho mwä roreri ngå nyite å geni o rä ngä nä twacokereria nä getha tå korwo tå kä rikä ra ndereti-inä itå ä gä mainie na mä rutä re wä ra ya maabitha a borithi na makiria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ngona mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gwĩtwo John Kĩnuthia no kĩũhĩgĩrĩire maũndũ mengĩ mainie na ũtongoria na maũndũ ma security nĩyo leadership and security nĩ wega nĩ gwĩkinyia ceceni-inĩ ya Inooro tũkĩambĩrĩria tũgũkorwo tũgĩthiĩ ihenya ũkĩhũthĩra kamera ĩno mwaka wa 2011 nĩ gwathondekirwo kĩndũ gĩtagwo National Police Service Act National Police Service Commission icio nĩ act ciothe na nĩ gwakĩrĩ na IPOA Act na ciathondekirwo nĩ ũndũ wa ngahiha cia mwaka wa 2007 nĩgetha maabitha a borithi nĩ gwatuĩkire nĩ mahũthĩkire mũno mbara-inĩ ici ndeto nĩ harĩ ũndũ ĩteithĩrĩirie tũgĩkinyĩrio mũthĩ twakinya nĩ mĩrutĩre wĩra ya maabitha a borithi wa mbere nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta studio ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ rĩ andũ aingĩ nĩ marona ango ya ũgitĩri security no matirarora mũno ango ya ũtongoria kwĩ kĩndũ gĩtagwo theory na kwĩ kĩndũ gĩtagwo practice kwĩna ũrĩa mabuku mandĩkĩtwo na watho wandĩkĩtwo na kũngĩgakinya thĩ harĩa mũndũ ũrĩa wĩ tũmwĩtaga on the ground akĩruta wĩra wake rĩ nĩ haroneka hena ũtiganu ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ na ũrĩa kũrathiĩ ngĩrora wega rĩ ũhoro ũyũ twĩnaguo wa mbere itanacokia kĩũria gĩaku rĩ nĩ atĩ twĩna thĩna wa ũtongoria nĩ maita merĩ kwĩna ũtongoria rũhonge-inĩ rwa borithi rwĩ ruothe na kwĩna ũtongoria nja ya rũhonge rwa borithi koguo ũtongoria wa bũrũri ũngĩrora ũtongoria within the police force borithi-inĩ thĩiniĩ rĩ kwĩna maũndũ matatũ magĩogwe kwĩna hiring mũndũ akĩandĩkwo wĩra kwĩna kĩndũ gĩtagwo promotion mũndũ akĩongererwo madaraka na kwĩna kĩndũ gĩtagwo rĩu kũingĩra ũtongoria andũ arĩa maratongoria the police force kĩrĩa tuonete nĩ atĩ ta rĩu kuma tene nĩ kwagĩrĩirwo gũtuĩka atĩ mũndũ aingĩra rank ya ĩrĩa ya the PO nĩ PC police constable agĩrĩirwo kũhaica ngathĩ every 2 or 3 years mĩaka 2 kana 3 rĩ akarorwo agekwo review okorwo wĩra wake nĩ mwega rĩ akahaicio ngathĩ gũtithiaga ũguo Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ kwĩragwo atĩ ona ũgĩcagia wĩra ũgĩkwo promotion ũkĩheo madaraka rĩ nĩ mũndũ witũ kana mũndũ wanyu kana mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo kwĩna thĩna ũcio na thĩna ũcio nĩ tũrona ũkĩrehe thĩna nginya tũgĩkinya harĩa tũrĩ wa kerĩ rĩ tũngiuma nja ya the police force hanini tũingĩre ũtongoria-inĩ rĩ borithi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo independent koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atĩ rũhonge rwa borithi nĩ Kenya tũtũmagĩra system ĩtagwo tri-cameral system atĩ twĩna ihonge ithatũ cia thirikari kwĩna executive ũtongoria kwĩna judiciary na kwĩna na legislative judiciary nĩ magoti na legislative nĩ bunge ihonge icio ithatũ ciagĩrĩirwo kũruta wĩra hamwe na kwĩna arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me independent no ũrĩa tuonete nĩ atĩrĩrĩ tondũ executive nĩyo the appointing authority koguo nĩyo maheanaga wĩra mũndũ agĩtuĩka AG wa borithi rĩ aheagwo wĩra nĩ mũnene wa bũrũri hau rĩ already hena dependency wa kerĩ maũndũ ma mbeca na budget na all that na wa gatatũ rĩ kĩndũ gĩtaragĩrio mũno ĩ tũkona atĩ maita maingĩ ta rĩu borithi nĩ maheagwo directions kana nĩ maheagwo nĩ meragwo ũrĩa megwĩka nĩ ta rĩu interior ministry so ũkona hau hena gathĩna karokĩra tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta wĩra wake rĩ nĩ ekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo na watho rĩu gũcoka kĩũria gĩaku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora the National Police Service Act nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora watho wothe tondũ wĩra wa borithi ũrĩa mũnene nĩ enforcing the laws nĩ wauga ũndũ mwega na ngũcoki thutha hanini nĩ wauga ũhoro wa rĩngĩ mũthigari andĩkwo wĩra kuma harĩa thĩ agĩrĩire kũnina mĩaka 3 akongererwo ikĩro na gũtithiaga ũguo nĩ kũroragwo gĩthomo rĩngĩ agakĩoneka ũũ nĩ akĩrĩ na gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ gũkĩra ũguo wa kerĩ nĩ twauga ũhoro wa maabitha a borithi gũkorwo me independent
na maita maingĩ nĩ tuonete toguo wakiuga unene wa bũrũri ũgakorwo nĩguo ũhana tora control nĩma andũ acio mena independent nginya ũmũthĩ ũyũ. So wambere nĩguo ngũkwĩraga atĩ ũrĩa watho ugĩte na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩkĩrwo na ũrĩa kũrathiĩ na mbere hena tofauti tondũ ũkarora atĩrĩrĩ ta mũndũ ũyũ rĩu tũkudiscussaga DIG rĩ aingĩrire police service aumire mechanic ũcio nĩguo warĩ wĩra wake wa mbere na ti tene atĩ mũno kwĩ andũ aingĩ makoretwo police force kahinda karaihu no ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio aingĩra rĩ kwĩna diplomacy ethiaga reke ndĩmĩte diplomacy ndikamĩte ũrĩa ihana atĩ no oe no rapush fairo yaku no rathiĩ ũkarĩria no waine na mũndũ we director wa personnel na maũndũ ta macio ũkona kwĩ mũndũ ũkũhaica ngathĩ ya igũrũ na ihenya no ũngĩ agatigwo hau na ti atĩ wĩra wa ũyũ nĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ koguo hau nĩ hekwenda hathuthurio na thĩna ũyũ to borithi koguo nĩ wega gũtuĩka twĩna kĩhoto Kenya kwĩna thĩna ũcio ati mũndũ agĩcaria wĩra mũndũ akĩheo wĩra mũndũ akĩongererwo madaraka kwĩna thĩna ũcio wa kerĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo influence atĩ ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo OCS ena mũnene wake egwĩtwo OCPD thikũ ici maretwo sub county police commander na mũnini wake igathiĩ ũguo nginya ikinye he regional mabangĩtwo ũrĩa province ya tene ciarĩ ũgakora atĩrĩrĩ ta rĩu kesi teno nĩ ũraigua atĩrĩrĩ atĩ thimũ nĩ kũhũrwo ituĩke nĩ ĩrauma kũrĩ igũrũ ũrĩa tugaga atĩ order from above yahũrwo rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ OCS nĩ worera officer to ũyũ rĩu ugire ũmũthĩ atĩ nĩ atirwo na akĩrwo wĩra ũyũ nĩ ekũruta so influence ya mbere nĩyo atĩ mũndũ wĩna madaraka ena hinya wa gũkũhũrĩra thimũ na kũhũrĩra ũrĩa ũngĩ na gũgĩthuthurio nĩ kũmenya no chain of escalation kana chain of command rĩ nĩ very easy kumenya tondũ yo kuga nderirwo nĩ mũndũ mũna na akeuga nderirwo nĩ mũndũ mũna gũthiĩ ũguo nginya ũrĩa waririe kũrĩ igũrũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ũtongoria rĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo proximity to power tũkĩaria maũndũ ma ũtongoria atĩ werĩ ndũrĩ mũtongoria na ndũrĩ na hinya no wĩ hakuhĩ na ũrĩa wĩ mũtongoria na ena hinya koguo tuge atĩrĩrĩ mũndũ ta ũyũ nĩ deputy inspector general kwĩna ũrĩa wĩ igũrũ wake nĩ inspector general egwĩtwo bwana Kanja kũngĩtuĩka bwana Kanja arona ũyũ ahũragĩrwo thimũ nĩ mũnene wa bũrũri kana mũnene ũngĩ wĩna hinya bũrũri-inĩ rĩ akerwo ĩka ũndũ mũna na ageka na gũkahana ũguo hena thĩna hau tondũ munene wake rĩ ta rĩu kwĩ andũ mareciria makauga atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ ũrĩa maybe egũtuĩka target nĩ munene wake tondũ gũka accountability rĩ gũtuĩkaga ũrĩa wĩ igũrũ niwe wĩna the back stops with you atĩ kĩũndũ kĩahanĩka nĩ ũrĩa wĩna ũtongoria wa igũrũ nĩwe ũkũrio na nĩ ũkuona rĩu rĩrĩa ũthuthuria ũrambĩrĩirie na andũ makoria mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũcokia kĩũria gĩake kũmũhutia na all that so tũrĩ hau neneri na tigo kũrĩa ngari DIG Eliud Lagat nĩ eheria wĩra nĩ pressure cia civil society nĩ pressure cia Gen Z kuga nĩ mekũrũrũngana nĩ kwĩrwerwo kana nĩ on will nĩkĩ kĩngĩtũma gĩatwarĩrĩria korwo akĩehera kuma wiki kana kiumia kĩgima kuma rĩrĩa ndeto ĩno yahanĩkire wa mbere rĩ ona kũu kwehera wĩra rĩ kwĩna ka gray area hau tondũ kwĩna kũbutwo wĩra kwĩna kũrutwo wĩra kwĩna kwĩyeheria kwĩna kweherio gũtiramenyeka mũno obviously maũndũ macio mothe wagweta rĩ nĩ mekĩrĩte pressure tondũ last week gũtirĩ mũndũ ona ministerio ona PS wa interior ona CS wa interior o mũndũ orio rĩ matirenda kũhutia marauga atĩrĩ ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ ũkona atĩ mũndũ ũyũ kũngĩrĩ kawaida rĩ na kĩthũngũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ you cannot be the judge jury and executioner Kenya tũtiũkaga jury mũno no gũkoragwo atĩ kwĩna complainant kwĩna ũrĩa ũgwĩka ũthuthuria investigation kwĩna prosecutor ũrĩa ũgũtwara ũhoro ũcio igoti-inĩ kwĩna judge na kwĩna rĩu the jailer the prison service ũkona atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka ta rĩu kũratuĩka we nĩwe warĩ complainant no ndũngĩtuĩka complainant ũtuĩke investigator ũtuĩke nĩwe ũgũtwara kesi igoti-inĩ na kesi ona ndĩakinyire igoti-inĩ ũrĩa yambĩrĩirio koguo rĩ gũcokia kĩũria gĩaku maũndũ maya mothe rĩ public pressure kĩndũ gĩgwĩtwo pressure ya mũingĩ nĩguo tũkinyĩtie ha mbere wa kerĩ rĩ nĩ
deto kana uthuthuria ugithie na mbere ri information ri irauma ri ni ronania ati gwatuika tariu umuthe officer ni uga wega na igoti-ini na wakiri wake uga atiriri officer uyu ni kwirwo erirwo ni munene wake OCS ati thimu ni huritwo kuma kwi DIG ikauga mweke wira muna na koguo othe marathikira watho wa kuma na iguru uga thimu ihuritwo from above niguo kuratuika yes nitume hau yes kwiyeheria tu ni kuiganu David Maraga ari mucirithania munene guku bururi-ini ni akorwo akiaria nauga mundu uyu abatie kwiyeheria na to kwiyeheria tu ni agirire gukinyio igoti-ini to niwe weyeheria ri kuma hau niki kingi akenya metereire kuona gikihanika riu ri tungiaria na githungu niguo ngugaga atiriri hena ka gray area hau hena uhoro utaramenyekana wega tondu riri kwina kurutwo wira firing kwina kwiruta wira resignation kwina kweyeheria step aside pending investigation which means gukira handu aikarite kametha-ini uhoro uyu wa uthuthuria wa thirari no acoke wira kwina maundu maingi koguo ri language ri ratumirwo ndiri clear muno kana ni weyeheria kana ni kwirwo eherie kana ni wira arutwo na generally in the discipline forces ni gukoragwo ati matiugaga clearly no ni ugukwa mundu ni eheria kidogo ukaigwa ni ara resignire na kindu ta kiu no kiria important ni atiriri gutingitweka ati mundu uyu niwe on one side niwe complainant niwe wathire akiandikithia na agikwandikithia OB na OB yori etwarane na investigation wathuthurio ri niguo tondu uria tuhana Kenya ri thikũ ici ni undu wa social media mundu no athie andike anything ekwenda andu ona no mauge ati hey uyu ni arekire investigation ni very important niguo mundu agatwarwo igoti-ini na gũgatuĩka kwina charge ati watho uyu niguo atana fuata kana kwi watho arabunjire kana kindu ta kiu haha ni turona atiriri uria complainite ri no we uratuĩka ni arahurire thimu na kuratuĩka niwe araheanire instructions uria mundu na uraigwa ati ona ni meritwo haria megukinya ati andu macario ati ni kuhurwo no ndakoragwo akinywo handu ati no mwaka atwarwo thibitari maundu ta mau ni wega tuge atiriri ni allegations which means gutire kuramenyekana pio ginya uthuthuria uthire kana uguo uyu ugire muthe niguo gwathire kwena evidence tampering which means CCTV bicheria yari yoneke na yonanie uyu okire tha ici aumire tha ici uguo niguo gwathire ni ndute kana igathario so kwena maundu marathie na mbere na riu tondu the biggest thing ni ati mukenya ti mukigu riria kwanirirwo gwatuika atiriri ati mundu uyu ni ayuragire ni aguthithirie ruthingo na maundu ta mau it is laughable kiwatho ri IG Douglas Kanja ni ari na mahinya ma gukorwo akira DIG aikare kando eterere uthuthuria ni ari na mahinya na hihi ni kiaretereire ihinda riu riothe ria kiumia kigima very good point hau ni ho gwaragiria uhoro wa proximity to power ungikorwo wena munini waku na mutongoria wa bururi kana wa kuria murutaga wira ri akurugaga akahurira uyu thimu akauga guthie na ni kuratuika ati kwina ga squad na uyu niwe you know twetete uria tuga kangaroo court ati kwina igoti riria rekeretwo ati ni riria thirikari na kwina gaka kangaroo court andu maikaraga handu makauga guguthie undu muna na gugakahana uguo wewe munene wa mundu uyu ri ungiona o hindi ri ahuragirwo thimu gugatuika ni guthie uguo no ri ungi arafu gugathie uguo na agatuika ni covered na gugatuika borithi nio mekire na gwatuika ri ona we ni ugu hesitate utanahutia mundu ucio ko ne kuga ni harari na hinya ungi uri uragiragia kiugo ngociria tutingiuga uguo for fact no ungiona ati kuma etueke clear ati niwe wari na complaint yo niwe wa heanire authority tondu mundu uyu agirirwo kunene muno kilomita 350 na gutire hindi ati ungituika ati complain yo ndingihandu ndoro borithi iria ihakui nawe arafu warora chain yo yothe ni kuona atiriri uria kuratuika ri based on the evidence iria ekuo ri likely niguo kuhana no ni wega tuge ati ni allegation until you know uthuthuria urekio no ni wega andu mamenya atiriri hinya thiini wa borithi ri always tukoragwo na eji uria we iguru
kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ thĩ yake because of proximity to power nĩ marahũranĩra thimũ na gũkahana ũndũ mũna. Koguo nĩ wega maũndũ maya mothe mathuthurio. Nĩ ngatho cia mwanya. Thengiũ mũno. Ndĩrerwo nĩ Karo wa nyina wa Mbĩcĩ mathaa maitũ. Yes. Nĩ marĩkia kũrĩkĩrĩra. Mwĩroreri ngatho cia mwanya. Ũcio wĩtagwo John Kĩnuthia na akĩũhĩgĩrĩire maũndũ megĩmainie na ũtongoria na ũndũ ũkĩgĩmainie na ũgitĩri. Mama Nimo kana Mama Devi wĩ mwĩhoko ndũkĩnyitĩrĩria arĩa othe mekwĩroragĩra mũgĩe na ũtukũ mwega. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũcemanie rũciũ mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho na matemo ma Inoro thaa 7 na thaa 10. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na mũthathaũri na njĩra ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Gĩa na ũtukũ mũrathime.